Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Good morning, we haria hothe ũratwamũkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ harĩ tarĩki 1 mweri wa kana mwaka wa 2026 njiguaga makĩwĩta April Fool's Day. Happy April Fool's Day we haria hothe ũrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa Arahuka Rikiratha. Njĩtagwo Mũmbi wa Chege, tũgũkorwo hamwe nawe kumanagia thaa ici nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 4. Asanteni sana inyuothe mũrathiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ, inyuothe mũrathiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV. Ngĩhoka atĩ mwathani no athiĩte na mbere gũkũmenyerera na atĩ nĩ warahuka thayũ. Nĩ ngũthiĩ na mbere kũng'etia ndũmĩrĩri cianyu iria ciothe mũgũkorwo mũgĩtũma tũgĩthiaga na mbere na tabarĩra itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩgiĩ ndereti itiganĩte ĩgiĩ ũtongoria kana ciĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri, ũhoro wĩgiĩ ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere kwĩgariũra gũkũ bũrũri-inĩ, ũhoro wĩgiĩ ũrĩa thirikari ya President William Ruto ũrĩa ĩrathiĩ na mbere gũtereba Kenya, rĩrĩ ũteti ũthiĩte na mbere kũhiũhia ciende mbere ya gĩthurano kĩnene. Ngwĩciria nĩ ta mĩeri 15 ũguo nĩgetha gĩthurano kĩnene gĩa 2027 gĩkorwo gĩgĩtabanio. Tũkoretwo tũkĩona ateti makĩhungura icigo itiganĩte, makaunti matiganĩte, nake President William Ruto agĩthiaga na mbere kuha mũingĩ mũno makĩria icigo-inĩ iria aratanya gũkorwo akĩmatha kura. Koguo icio nĩcio ndereti iria tũgũkorwo nacio rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩ tũgũkorwo ningĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ nĩ tũrakorirwo tũkĩmenya atĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kalou mũndũ ũgĩtwo David Kĩaraho nĩ akorirwo akĩhurũka. Hena ningĩ ũteti ũrigicĩirie ndeto ĩyo yothe, ũhoro wĩgiĩ nĩ ciama irĩkũ igũkorwo ikĩrirũkia ahũranĩri a gĩturwa kĩu thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Kalou, kaunti ya Nyandarua. No wega ũririkane gĩcigo kĩu na gĩcigo gĩa Kinangofu nokĩo kana nocio tu itakorirwo igĩtahwo nĩ kĩama kĩa UDA. Koguo rita rĩrĩ wona IEBC yanĩrĩra rĩrĩa ithurano icio kana gĩthurano kĩu gĩgakorwo gĩgĩtabanio rĩ, maũndũ magaikara atĩa. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrunga icio. Ririkana hena maũndũ maingĩ mũno mararĩrĩrio nĩ mwena wa mũng'ethanĩro, mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua agĩthiĩ na mbere gũkorwo akĩorota mũndũ ũgwĩtwo Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale, ũhoro wĩgiĩ we gũkorwo agĩkuruhanio na ngukumio ya mabirioni ma mbeca thĩinĩ wa rũhonge rwa SHA, na akauga atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo SHA gĩgũkorwo system kana mũtaratara wa SHA nĩ gũkorwo ũgĩ-collapse ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6. Ndiramenya mawoni maku nĩ marĩkũ megiĩ maũndũ maya mothe marigicĩirie ũteti ũyũ, megimainie na ngukumio na ungumania ũrĩa ũrerĩkana gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Ndeto ya kũmakania mũno makĩria kana cia kũmakania rĩrĩ Akenya aingĩ marathiĩ na mbere na kũgirĩka nĩ ũndũ wa hihi motungata matiganĩte gũkorwo matekũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, angĩkorwo nĩ sekta ya gĩthomo, angĩkorwo nĩ sekta ĩyo mũno makĩria ya ũgima wa mwĩrĩ. Rĩrĩ kũrerĩkana atĩ mathibitarĩ maingĩ thirikari ndĩigana gũkorwo ĩkĩmarĩha mbeca iria ibatiĩ gũkorwo ĩkĩmarĩha. Koguo ũguo nĩ kuga atĩa, na uririkane thirikari ya Kenya Kwanza ĩna ihinda inini mũno makĩria gũkorwo magĩ-approve kana gũkorwo makĩheana na makĩgarũrĩra maũndũ moya mothe motungata makinyanĩru kũrĩ mũingĩ. Koguo rĩ ihinda rĩrĩ nĩ rĩiganĩte na nĩ President William Ruto rĩ egũkorwo akĩng'ethanĩra na riboti cikonainie na ngukumio na ungumania na njĩra ihana atĩa. Koguo mau no mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩng'etia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na hena mũndũ wĩ haha nĩ akoretwo agĩũka no nĩ endete mũno makĩria, mũndũ ũgwĩtwo JM Karanja, na ndĩ mũndũ mũkenu nĩ kũmuona. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake thĩinĩ wa ngathĩti citũ atũteithĩrĩria gũkorwo tũgĩtaũkwo nĩ marĩkũ mekĩrĩirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily. Na People Daily mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrona ĩkĩrĩire mũno ũteti, no tũgũkorwo tũkĩrora headlines ya Daily Nation oro hamwe na The Standard, na ndĩrona atĩ itĩna rĩa mũnene wa rũhonge rwa DCI
mundu gwitwo Mohamed Amin ri hakuhi gukinya muthia ndikane mundu gwitwo Amin akoretwo arigicirio ni maundu maingi muno makiria uhoro wigie abductions kana unyitani wa migwate gikorwo ni uhoro wigie mirurungano ya Gen Z akoretwo gatagati-ini ka maundu maya mothe koguo aratiga legacy ihana atia itena-ini riu akoretwo wabici-ini ta munene wa DCI mau no mamwe mamaria tugukorwo tukirora rucini rwa mothe ni ngienda muno korwo githie na mbere kwaraniria hamwe na ithuĩ gututumira mawoni maku wina ndumiriri o yothe kuria nenda citu cia muingi mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, kugirira WhatsApp na beorona igicera hau ri no korwo ukindumira ndumiriri unjire gwi mwena uriku maundu mahana atia motungata ni maragukinyira na njira iria yagirire ririkano na ica ikuhi ni kurari na umumuri wa biacara cia aikari Gikomba guku kaunti ya Nairobi ona gutwika thirikari ni irakorirwo igitetera na irauga ati ireko wothe nigetha gutigirira ati ni akira aikari Nairobi na Gikomba thoko iria yagirire na ni tugukorwo tukirora mau mothe tugithiaga na mbere koguo thie na mbere kunyitanira hamwe na ithwe thie na mbere gutucagura guku gwa Kameme TV nigetha tukumenyithia uria maundu matarie uria maundu mahana na mbere ya tunyitanire na mundu gwitwo JM ni wega tukorwo tugitwara tabarire no mbere ya mwathani nigetha maundu mathie maikarite wega muno makiria reke tuhoe. Mwathani Ngai Baba ni toka rucini ruru tugikugoca tugigucokeria ngatho ni gukorwo wi hamwe na ithwe ni gutwara hura ni undu wa ugima mwega wa mwiri ni ngi mangiendire kuona muthenya wa umuthi no matinahota ni undu wa itumi itiganite. Mwathani ndahoera aria othe maratereba tabarire no umatongorie na umahe ugi riria marathie na mbere gutereba tabarire no ningi enda kuhoera ageni aria megukorwo na ithwe rucini rwa umuthi cigo iria ciothe megukorwo makirekereria cikorwo ciri cia guteithiriria na ciri cia kuguna eroreri aitu ona eroreri aitu aria othe maratwamukira aria othe maratwirorera rucini rwa umuthi me mihango-ini yao mawira-ini mao biacara-ini ciao ukorwo ukimarathima na umatongorie mihango-ini yao ndahoya maya mothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo amen. Alright, ni undu wa horo cio rireke turore uria riera ritarie thiini wa miena itiganite icigo itiganite masite matiganite matauni matiganite ona twacokereria ni tugukorwo tukinyitanira na mundu gwitwo JM Karanja ndugathenge mitambo-ini. All right. Yeah.
ngatho muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ tuthiĩte wega muno makiria thĩinĩ wa Arahuka Rikiratha na hauguo ngukwĩrĩte hau gabere thiĩ na mbere kwaranĩria hamwe na ithuĩ thiĩ na mbere gututumira ndũmĩrĩri nenda-inĩ citũ cia mũingĩ kũrĩa mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya na namba ĩyo ũrona ĩgĩcera hau ya WhatsApp 0791084724 ukorwo kinyandikira ndũmĩrĩri kũrĩa mwena wa WhatsApp na mũndũ gwĩtwo JM Karanjari haha na ndiramenya kana augire ũmũthĩ thitũre tondũ nĩ April Fool's Day. Good morning. Morning too, good to see you. Uri okuo? Niĩ ndĩ okuo ndĩ thayũ. Ngai nĩ amenyereire kuma kwĩrĩgana. Amen. No amenya ngĩkoragwo kuo Friday. Yes. But ũmũthĩ rĩ ona niĩ ngwĩciragia nĩ gũgũfull no ndagĩkora ndĩ kuo na magũrũ mothe. Amen. But good to see you. Good to see you. Happy new month. Happy new month. Yes. Mweri nĩ mwerũ ũyũ nĩ hĩndĩ twaũtumũra wena nĩguo na tũgakĩendithĩria nginya arĩa othe maroka gũtwĩrorera mweri mwerũ. Ndĩraigua wĩ mweri wĩna energy njerũ na ngĩcokeria Ngai ngatho. Good energy. Good energy. Tukehoka. Ndukigeithie mwĩroreri na muno makiria nginya muikari wa kaunti ya Murang'a. Nyambe ngeithie itanga cia kũrĩa gwitũ Murang'a. Yes. Makiria kũrĩa gwitũ Kĩgumo Kinyona. Ndĩmageithie na ndĩmarahũre rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tiga arĩa othe matwĩroragĩra maroka gũtwĩrorera tũtingĩrokaga haha. Nĩguo. Koguo ngamacokeria ngatho mũno na ndĩrona mũrata wakwa wa kuma kũrĩa Kieni-rĩ ũgwĩtwo Mheshimiwa Kagiri wa Maĩ-rĩ nĩ aranjĩra ndĩmwarahũrĩre andũ a kũrĩa Kieni. Alright. Ndĩmageithie marĩ othe na ndĩmendithĩrie mweri mwerũ mwega wena kuma kũrĩ Mheshimiwa ũcio gwĩtwo Kagiri wa Maĩ. Ĩni. Mheshimiwa Kagiri geithĩka mũno makiria. Nĩguo. Nawe ũkinyie ngeithi citũ kũrĩ aikari othe a mwena ũcio. Nĩguo. Yes, thengiũ mũno makiria JM nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Nĩngĩenda tũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũkwambĩrĩria na ngathĩti ya People Daily. Nĩguo. Na People Daily ndĩrona ĩkĩrĩire mũno ũteti nĩyo tũkwambĩrĩria nayo tondũ ũteti nĩguo ũgĩthiĩte na mbere kũhiũhia ciande bũrũri-inĩ rĩ. Nĩguo. Headline yao ndĩrona mbica ya Minister wa ũtonga wa maĩ-inĩ inside Joho's push for deputy presidency. Na nĩ ndeto ĩtambũrũkĩtio mũno karatathi-inĩ gakana. Na nona mbere ya tukinyete hau ri ni wega tukorwo tukirunga maria makonie gicigo kia Mount Kenya. Nĩguo. Angikorwo ni urona karatathi-ini gatatu Battle for Kindiki Gachagua thĩinĩ wa gicigo kia Kalou. Na nĩ ũhoro ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio mũno makiria ica ikuhĩ ona tũgĩthiaga na mbere gũcakaya gĩkuũ kĩa mũndũ gwĩtwo David Kĩaraho Njũgũna na mũndũ gwĩtwo Kĩaraho aingĩrire na kĩama kĩa Jubilee. Nĩguo gwetete hau gabere na mũndũ gwĩtwo Kwenya Thuku wa Kinangofu ona kĩngirire na kĩama kĩa Jubilee. Na mbunge aya erĩ no tu thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua maingĩrire na kĩama kĩa Jubilee. Nĩo mahotire gwĩtiria yellow fever. Yes. Acio angĩ othe makuirwo nĩ wĩvia kĩndũ gĩgwĩtwo UDA. Rĩu rĩ hena battle kana nditimurano ya gĩũteti rĩu ĩraonekana kwarahuka rĩngĩ. Nĩguo. Na ngĩkorwo no ririkane marĩa makorirwo magĩthiĩ na mbere kũrĩa Mbeere North nĩtuonire ũrĩa gwathire na mbere na Gachagua atindire kũu for I don't know how many weeks, it was a month or so. Yaumire kuo I think one day before election. Yes. Akĩamba hema kũu kũgitĩra kĩ gũtigĩrĩra nĩ auha mũingĩ Mashagure Karis. But unfortunately Wamuthende took the day. Nĩguo.
undu wakorirwo ukihe Kindiki hinya wa muthemba tondu ririkane aumite gicigo kiu na riari igutha kuri kiama kia DCP na makiria ona tutekuga DCP muno to DCP ndiari na candidate muno mwena wa mungethaniro na muno makiria mwena wa mungethaniro na Rigathi tondu ni wagitongoragia muno campaign icio na of course ginya mutongoria wa kiama kiu kia DP Justin Muturi na riu undu uyu ni uronekana ta ugukorwo ukirehe gathina hanini tondu tutiramenya kana mundu gwitwo Gachagua ni egukorwo akionania ucamba wake ni akoretwo akihinyiriria actually he is quoted thiini wa ngatheti ino akiuga ati ni arera mundu gwitwo President William Ruto ndashindwo thiini wa githurano giki kana DCP ya shidwo utajua mimi si mwanaume haya nake mundu gwitwo Kindiki deputy president yes akauga ati mutugo uyu wa guthii ugitangathaga ati wewe ndio mwenyewe ati mimi ndio mkubwa ya hii mlima no wa gucagurire ta munene wake wakirima gicigo kia Mount Kenya niguo umenye mundu gwitwo president ni akoretwo agi ica ikuhe ari ku Nyandarua gwiciria mweri-ini wa January ni acerete January na kirugoria tafarira ciganona na agicemania na atongoria actually the members of parliament andu aria matakinyirie no mubunge wa Kibeberi mundu gwitwo Wanjiku Muhia and of course Senator Methu so hena maundu maingi muno marathie na mbere tutiramenya kana ni gugukorwo na nditimurano nene toria tuonire kuria mbere north of course rigi kware a match higher stake ku gukira Kalou maundu maya mothe uramona atia JM siasa-ini na athungu maugaga nature abhors vacuum koguo imwe kwa imwe hindi iria kwaniriirwo uri urari mubunge wa Kalou yes ni atutiga imwe kwa imwe kwambiriirio campaign yes na ciuria kuranio cia gisiasa guguikara atia na otoguo wakoro wacora mbica na wamba muthingi gigukorwo gikihitahitaniro gia guthima na icoka cia giuteti yes gatagati koria wari deputy president Rigathi wa Gachagua na uria uikarire ofisi ya deputy president uria niwe Kithure Kindiki yes na wakiuga uria kuhanikire kuria mbere north na nie na woni wakwa ni tuonire nginya thutha wa ithurano icio DCP mauga ithuona tutiari na candidate no guteithiriria twateithagiriria kiama kia DP koguo rita riri ndigwiciria kiama kia DCP ni gigwitikira kanya gaka gathie yes na kuona ku ni magitikirire gutigira kiama kia DP tondu mubunge uria wari ho mbere mundu gwitwo CS Roko yes ari wa kiama kia DP koguo kiari kihoto DCP matigire DP matigire kiama kia DP yes koguo guku Kalou ri ndigwe muri kuririkana mubunge uyu gwitwo Kiaraho arari mubunge wa Jubilee koguo ndigwiciria no nionekanite ni aramba kwia ni atabite kwia line na tondu he Jubilee ria gikoragwo mwena wa thirikari na he Jubilee ria mwena wa mungethaniro riu mundu gwitwo Kiaraho arari Jubilee ria mwena wa thirikari koguo ndarakiarainite muno na deputy party leader wa kiama kia Jubilee mundu gwitwo Matiang'i koguo nitugweterera tuone uria kitaniro giki gukorwo gitengerio na kiria kiratuma njuge na umiriru ndigwiciria DCP ni gutigira kiama kingi kiria gikiri nituonete Nyandarua miria DCP ithegete na gikiro kinene muno ni ukumenya guku nikuo kwina mundu gwitwo Senator Methu uria tuonire taidiria former deputy president Rigathi wa Gachagua ari nja wa bururi ni tariwe watigeirwo irathimo cia gutongoria na coordinate maundu ma DCP nikuo kwina mubunge wa Kibeberi mundu gwitwo Wanjiku Muhia andu makoretwo megathuru mundu-ini koteti wa DCP koguo ndigwiciria by any chance no matigire kiama kingi thiini wa mungethaniro kungikinya DCP ni yatigirwo kurirukia federa na kuheana candidate mwana wa United Opposition ni ndirerigirira Rigathi wa Gachagua ni gukorwo agicamp Nyandarua na makiria Kalou na gikiro kinene muno na haha ni haria tugaga
it's do or die. It's do or die. It's do At or this die. point, tondu tutirariria horo wigie gicigo kiria ati mungetheri waku who is now Kindiki ena uge. Exactly. Turariria gicigo ukoretwo kionania ushaba no ukoretwo kionania wina meri munene muno. Wina meri gicigo-ini kiu. Koguo JM in a scenario whereby mundu gwitwo Gachagua ni akahotwo nengi ni kiama kia UDA undu ucio ugatuma ndumiriri hana atia ni ugakorwo wi undu muritu muno of which from where I sit dige imagine ni haritu muno onake we mwenyewe Rigathi wa Gachagua dige na mundu gwitwo nginya mundu ta Methu tondu oko ni mundu ta Methu eta senator wa Nyandarua niwe maitho ma DCP Nyandarua yothe onake we mwenyewe ndangĩikara thĩ I imagine he mundu ungiuma nanja acambicure uge wake wa giuteti kundu kugu gwitwo Nyandarua na Kalou na rigukorwo i kundu gikita hitaniro very interesting tondu ona ni turarigirira riu thirikari ni gukorwo ikigeria by all means guitambia na maundu macio mothe riu ni turerigirira okorwo he gatura Kalou gatari thitima ni turerigirira ni tukuona itinge cia thitima okorwo he andu farai na thina ni turegirira ni tukuona maundu mothe makihanika koguo ni tugweterera tuone na ni kaundu na ngwiciria na thirikari hino ikinye handu yuge to nginya tuwini giti kiu no ni turenda gwithima tuone atiriri kundu guku Rigathi wa Gachagua ena uge munene oguo ri tungihota kugana percentage igana atia gita githimi gia kuyo gwithima atiriri kuigirira kigeri-ini kuona atiriri gwikinya 2027 ri onokorwo Mount Kenya tutigakorwo Nakuru majority ri tungikorwo na percentage tungikira mathabu percentage igana atia koguo no tumite ni a litmus test ya mundu gwitwo William Ruto na bado mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua kuona haria uge wake ukinyite ona mundu gwitwo Kithure Kindiki no mwena wa Kindiki ni jo ni gukorwo wi muritu muno muno na makiria iria mwisho ndonire Kindiki Nyandarua niri ndikuririkana ndi ndana muona Nyandarua in short orauga this is not Mbeere North na ni ukiririkana ginya just the other day igoti ndirathanire maumirira mamwe macokerwo koguo no korwo no turakiuga Mbeere North thirikari ni yahotanire ri no tugweterera maumirira mau okay kiama kia Jubilee na kiatia tondu ni wakorwo kiuga atiriri of course kiaraho arari candidate wa Jubilee na ni gukoretwo na mĩario egie uria mwena wa mung'ethaniro na ciama cia mung'ethaniro cigebanga thini wa githurano kinene angikorwo ni Jubilee angikorwo ni DCP angikorwo ni DP horo wigie gutiganira kuria ciama imwe cina uge munene na kana meke what's going to happen in a scenario whereby Jubilee nimekuga atiriri uyu arari candidate witu arari mumema witu wake ama kirari gitigitu gwiki ino ni litmus test kurio kana ni test ihana atia kuringana nawe bado no kigeranio hari mwena wa mung'ethaniro kuonania ngwataniro yao ri na uhoti wao wa gu sacrifice maundu nigetha makinyire kioneki kiao kinene no ngwiciria nigegukorwo ge kaundu gatari karitu muno gukinyaniria kurehe uiguano gatagati wa Jubilee na DCP makiria ni twiriga kuona muthenya ungi deputy party leader Jeremiah Kioni ni eriga gucerera Rigathi wa Gachagua korwo ni hau kabere yudo tagira korwo ni hau kabere tuonaga Jeremiah Kioni na Rigathi kidogo no riu thaici uguo meriga gucemania na magifunja njira imwe ya giutetiri guciria ndu gukorwo wi undu muritu kuiguithanirio ndu umwe wa gisiasa na nie korwo ni kurio gwakwa ingiuga Jubilee mambe matigire DCP ti kumahuthia kana ki no ni kurora maundu uria mahana wait tondu ona ungikirora Jubilee activity iria makoretwo magika Nyandarua ri na wiheani wao hari mobilization na kiri ndungiuga ni kinyire gikiro kiria DCP makoretwo magituma nakio
no angikorwo rauga uguo ri does that mean magakinya handu makinyire kwina icigo of course mena hinya makiria gukira DCP na ngwiciria riu guthie na kabere ri Jubilee ni gukorwo ikigeria nginya gu shift uge wayo mwena wa Kisiland tondu ni kuo deputy party leader uria wina uge munene muno no ria uragituika ni ekuheo flag bearer aumite na tutingi assume ati siasa ya Kenya ni tribal somehow koguo thaici kwa ihinda riri na ona andu acio a United Opposition kana United Alternative Government wenyewe ni makoretwo makiuga thini wa United Alternative Government mundu uria mehokeire kirima ni Rigathi wa Gachagua koguo na njira yo ri ona giti kiu ri ngwiciria tugithina mathabu mau no mamutigire okay yetu macho tu tukuona uria maundu megukorwo magithie na mbere no ni turathingiriria muno gukorwo na thayo tondu kiu nikio kindu gia bata muno makiria despite everything else thayo ni kindu gia bata muno na ngwiciria he kaundu tungiongerera hanini he siasa iria ireyumiririe thutha wa gutuika ati mutigaire Mheshimiwa Kiaraho egukorwo agithikwo Limuru gwiciria ni kaundu kararehire karugari andu ao Kalou marambia kurani kai muthuri Mheshimiwa no tarari witu no gwiciria hihi ni haria athire gwetha miaramano tondu ni ukiririkana Mheshimiwa Kiaraho irari tamu yake ya gatatu ndiraigua no ku athomeire nginya primary ki maundu macio mothe uci no haria agithire gwetha miaramano no ni kaundu bado garakio irirwo ni andu na njira ya giuteti andu a Kalou uteti urengirio handu hothe thiku icio no athimura ni uteti wow okay haya ningende tucoke karugano karia gukugweteire hau gabere kegemainie no horo wigie mundu gwitwo CS wa utonga wa maine mundu gwitwo Hassan Joho ni akoretwo akiriunga icigo-ini tiganite kuria mwena wa gicua-ini niguo na ni akoretwo akigwetwo muno makiria ni atongoria kuma gicigo kiu akiendekithio akorwo niwe ukarirukia federa ya running mate kana deputy wa mundu gwitwo Ruto thini wa githurano giukite na riu undu uyu ni uronekana ta urarehe kaurugari no hena ciuria iraumana no horo uyu tondu the coast region kwa ihinda inene ikoretwo ikioneka ta mokaga tu kuongerera kuibiriria gikabu gia gisiasa no hoka ni kugairwo iturwa ri matiragairwo ituro iria nene riu ciuria kiayumiria atiriri ithabu riao ri kana kura iria mararehe ri ni ciganite gucenjia matrix kana uhoro wigie uria maundu mangithie niguo kuri mundu gwitwo President Ruto na mungethaniri wake angikorwo hihi matigatigirira mundu gwitwo Joho ona kana Joho ni uragwetwo muno ni uragwetwo na kiro kinene muno gwakinya ni region iyo gwakinya ni region iyo na agakorwo agithukirwo rito ni atongoria maiganona no hena uhoro ngi wigie meri yake gicigo-ini kiu niguo hoka ni kurehe kura ni kura iriku ici ararehe you're right tondu no muhaka compare aria angi maragwetwo ni mundu gwitwo governor wa Homa Bay Gladys Wanga mutongoria wa Kindiki ni ario hau Oburu Odinga onake ni aragwetwo iyo nake akiuga ni turenda power ni marenda power riu gukarigwo atiriri kuringana na thathoria maundu ma kiuteti niguo Joho no akorwo ena uge no akorwo ena experience ni aroragwo tari umwe wa atongoria aria me hare iguru gicigo-ini gia coast no riri ararehe kura cigana atia and the reason ndirauga uguo ni undu wa riri ungirora githurano gia 2022 mundu gwitwo President William Ruto ni ahotire gukorwo akia kana akioya kura imwe ti kuia in that sense kwimathira no ni ahotire kwimathira ikwenda kwirwo ndawana menya uga maundu mothe thiku ici ni political hata kurwa yes and ate uhoro wigie kura iria ODM yakorirwe ikioya ri ciari ODM yaganire 113,700 votes
No, that is Ruto's. Haya, na kura cia mundu gwitwo Raila ri ciarĩ 161,015. Nuona margin ti nene na hanene. So angikorwo ni ahotire gwika uguo ri na Joho ririkana hindi yo ari mwena wa Raila ri niguo he was not able gukorwo akigitira kura icio. Uguo ni kuga atia? Wa mbere thaici no nginya tuiguithanirie ati thabarĩ na kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ gĩa kũgaya ofici ya deputy president kĩ ihenya-inĩ inene mũno makĩria mũndũ ũrĩa gũtuĩka deputy president wa William Ruto tondũ we already nĩ tũkĩmenyete nĩwe kũrirũkia federal mwena wa thirikari. Na ũtoguo wauga nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno maramereria matagĩtĩ gĩkĩ. Yes. Na mũndũ gwĩtwo Ali Hassan Joho CS wa maini na mahiga ma goro hena maundu maigana ona arageria kurehe metha-ini. Wa mbere ni ndeto yo wauga ati niwe mutongoria uria wina uge munene muno gicigo-ini gia Coast. Yes. Na agakiuga ni agahota kurehera William Ruto kura icio cia Coast. Wa keri ni arenda kuonania ni umwe wa atongoria aria mena uge muno gwakinya ni dini ya Gĩithĩramu. Na aithiramu na atongoria mwena ucio makageria kurehe gucora mbica ya twi bururi wa Kenya tutire twakorwo na namba ĩmwe kana namba igĩrĩ muithiramu na magakigeria kurehe kandi ya ni kungikorwo gwi fair angikorwo president ni mu Kristiano na munini wake ni muithiramu kana vice versa. No otoguo woria ni ati ni namba cigana ararehe tondu politics ni game of numbers. Yes. Wituikaga ni horo wa numbers na kigina kiri raigirira. Thaici William Ruto ndigwiciria he mbeca gukorwo akirigirira kuma kwi mundu uria arahe giti kia running mate. Mundu gwitwo Kithure Kindiki ni amwe andu ni mara argue ona William Ruto struggle atia gicigo kia Mount Kenya ndangĩaga kamilioni. Ndangĩaga ni andu mara kuringana na thathaũri amwe agioteti ndangĩaga kura milioni ĩmwe. Ũngĩrora okorwo ni mundu Tawanga onoko na icio actually ni cio mundu gwitwo Raila Odinga onire gicigo-ini kia Mount Kenya actually is a million. It's a million. Na ni ukuririkana andu aingĩ gicigo kia Mount Kenya ni makoragwo mate kwĩgiritania na Raila Odinga. Koguo andu amwe makauga onokorwo William Ruto ni akinyite handu akanogia andu aingĩ gicigo kia Mount Kenya angigeria ri no one milioni ĩmwe. Ũngĩrora mundu Tawanga onokorwo hi no age gukinyia kura milioni ĩmwe ni undu wa hihi uria mumirire wa gicigo kiu uria makoragwo makiumira. He mundu ndronire agika mathabu akauga kura iria wanga ngirehe Kiambu county no irehere Ruto iki. Koguo tukigeria gubanga na andu kura iria mangirehera William Ruto ri Joho kura ciake ciethe muno. No nie kuringana na woni wakwa na analysis iria ngoretwo ngika ri ni andu aria maikarite hakuhi na William Ruto ri ni maugaga William Ruto ri nioi kufan kana kuonia andu karundo ati we ni ngakwe giti giki kia running mate ni guratuika tha ici ndangia gukorwo ni ereire andu ta tandatu akero uyu na ni ngwiciria mundu ta Joho ri ni kwirirwo arerirwo one nigetha a divide kiama kia ODM to ni gukoretwo na ngunyangano ati Joho ni arenda guka na kiama kia Coast. Koguo angikinya handu onio ni egutuika deputy president ri no onio ODM ndikamu front eta deputy president uria maraneana ri automatically no kena kiama giake. Koguo ni maundu tugieterera tuone but I think bet ya Joho ithe muno in terms of numbers na ginya ithe muno ithe no hihi no hakorwo ati ino ni a bigger plan ya ona thutha wa 2027 hihi ona we ndanarora muno
uhoro wigie kana ni akahota kuyukia giturwa giki ta running mate wa Ruto no akorwo hena bishara geria onake mwenyewe gucora ya riri ni njiganite 2032 yeah. Ona niere niki gigutuma mwage gwika atia exactly. And of course tungiambiriria kuigwa miario teyo ati atongoria kuma the coast region ni marauga atiriri ni tufatie gukinya handu ta bururi tugi atiriri angikorwo which kuringana nawe ndiramenya kana uhoro ucio ni ura make sense kana ni uraingirana no ati angikorwo president mu Cristiano ati ona deputy agakoragwo ni muithiramu hena kaundu ta kau marageria ni undu wa future hihi 2032 and well ni kaundu tutangi assume na makiria ungirora ginya uria andu acio makoretwo makiambatira ite-ini ri ukona mundu okorwo athie ni ta kwa munene wa DCI ukona Amin hau ukona wathie okorwo ni ta munene wa NIS iteta icio ukona ni makoretwo magithukirwo ite dito thiini wa thirikari ino ri ngwiciria hena kaundu marebanga thafari-ini ya gukinya 2032 na ginya guthie na hau kabere no bado he kaundu kangi ingienda turore ngwiciria mundu gwitwo William Ruto ri bado ni arenda kuikati kuonania giti giki kia deputy president ri kina demand nigetha ona mundu uria kaheri ruriri ruria agakorwo umite na region area agakorwo umite ri makona kindu kiria twaheo ri ti kindu o uguo ni kindu kirarwagirwo ni andu aingi okorwo tuge kwa muhano ni agacokeria mundu ta Kithure Kindiki andu a Mount Kenya akageria kumacorera mbica giti giki toinywe tu murari mugie kwina andu angi marakiendaga kuma coast kwina andu angi marakiendaga kuma mwena wa Luo no nie ni undu uria ndimwendete na ndimuhete gitio ri ndamucokeria guoko na giti giki koguo ni game ya psychology rageria guthakwo nigetha mundu uria ukaheo na region iria kaheo ndikana kio gigitio uguo tondu ririkane scenario no ni ino utiganu muno makiria na ya 2022 tondu aria mari hau macaguragwo hindi yo ni Ruto ri othe maumite gicigo giake kia Mount Kenya exactly na kiama-ini kia UDA na kiama-ini kia UDA no ri kwa ihinda riri it's about numbers iria irarehwo it's about regions gukorwo makimenya atiriri gucagura ti kaundu kahuthu titwa oguo ati mundu uria nguhe giti giki ni mundu apana ni arenda kwambatiria ndau ya giti giki kia deputy president interesting aya thank you muno makiria hena rugano rwe karatathi-ini ga kere actually ni two stories how iraririria horo wigie TSC yet to pay 3,224 retired teachers their terminal dues na riu kurerikana atiriri TSC ndirihite retired teachers na amwe ao ni makuite actually sure na ni horo wigie marihi mao ma ukuru-ini na riu TSC uriereka ri kuringana na riboti ino ri niguo ira demand ate family cia andu aya kana arutani aya makorwo makiriha mbeca ciganona tondu kuringana na TSC argument yao ni riri mundu afatie gukorwo akirihwo claims cia thiku iria arutire wira niguo so hena uhoro rari bunge-ini na ciuria nyingi muno cigie niki kiratuma mwire family cia andu aya marihe you know na riu ni kukoretwo na nginya macira igoti-ini cigimaine na maundu maya mothe na mundu gwitwo chair wa TSC mundu gwitwo Mitei akageria CEO rather akageria gutariria uhoro wigie nyundu wa mashira maya nyundu wa dispute nyundu wa uhoro wigie marehi maya mafatie gukorwo kana claims ici ifatie gukorwo ikirihwo kuringana na thiku iria mundu arutite wira rimwe ati maramera ati ona handu hao kuri hao ene ri family ici ri metikire matinio ginya pensions matinio from their pensions instead of do family ciao gukorwo ikiriha ni maundu maingi muno makiria marigicirie ndeto eno niguo na ni maundu matari mega na ni
nĩ thumbũra mũnene mũno ũrahanĩka harĩ arimũ arĩa maritaĩte na arimũ arĩa makuĩte na mũndũ ũyũ gwĩtwo Mitei CEO wa TSC nĩ arakorirwo na kahinda karitũ mũno ga kũgeria gũtarĩria logic ya ũhoro ũyũ tondũ o toguo atarĩria Mombi ũrakora atĩ nginya mwarimũ nĩ aritaire no atĩ nĩgetha ambie kũrĩhwo pension arerwo athiĩ atware pay slip yake ya mweri wa mbere ũrĩa andĩkirwo atĩ nĩgetha mambie gũ process pension yake rĩu ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ tarĩu ũngĩkorwo mũndũ araritaya ũmũthĩ rĩ ũcio nĩ mũndũ ũtungatĩte makĩria ya mĩaka 35 koguo umenye aritaya rĩngĩ nĩ ũndũ itĩna rĩake nĩ rĩakinya mũthia retirement age ti ũhoro wĩgiĩ atĩ atigira thutha wa mĩaka 10 ũguo nĩ mũndũ ũkoretwo ho uga 35 years 40 years makĩria rĩu koguo tarĩu ona pay slip ya mĩaka iyo 35 kana mĩaka ona 10 ona andũ aingĩ rĩ angĩruta kũ yet andũ aya to nĩo mũkoretwo mũkĩrĩha mwarimũ rĩ from your records no mũhote ku access pay slip ya arimũ aya ũndũ ũcio ũngĩ wakiuga nĩ ũrĩa andũ family iria ikoretwo igĩtigwo nĩ endwa ao arĩa makoretwo marĩ arimũ makoretwo makĩgererio mathĩna maingĩ na ĩgakĩonekana ambunge nĩ maragĩtetagia ũhoro ũyũ makauga atĩrĩrĩ wa mbere mwarimũ ũyũ atiga family yake we nĩ ũrarĩ breadwinner mũcoke mwambie kũma subject harĩ nginya mũno mai cost atĩ ambe ũigĩrĩre mbia cigana maũndũ macio mothe ambunge marauga ũrĩa gũbatie gwĩkĩka nĩ atĩrĩrĩ mwarimũ nĩ arapacire angĩkorwo hena any liability atiga kana anything pending mwarimũ arĩ na insurance ĩyo nĩ ĩtuĩke ya kũrĩha nĩ ta ũrĩa tuonaga nginya tuge ũrarĩ wa sacco ũrarĩ na karoni nĩ wa pass rũni rwaku rũgatuĩka rwa kũrĩhwo nĩ insurance koguo nĩ aragĩtaskirwo kũrehe solution thĩinĩ wa maũndũ maya matige kũherithia arimũ aya na nĩ tũkwĩhoka nĩ mekũrehe kĩhonia tondũ andũ magĩkinya mĩaka ya kũrita aingĩ ũkoraga rĩngĩ one na kamũrimũ rĩngĩ nĩ akũrire mũno ũhoro ũcio wa gũtinda akiumagara gũbuatĩrĩra pension rĩ nĩ ihera rĩũru mũno haya thengiũ mũno hau on the side rĩ hena rũgano rĩngĩ kũrĩa gwitũ Nakuru nĩ gũkoretwo na hihi ndeto cia kwĩrĩkana atĩ Lake Nakuru yahota gũkorwo contaminated na imwe cia thamaki iria irategwo kuma iria-inĩ rĩrĩ rĩa Lake Nakuru rĩ itikinyanĩire na imwe ciacio iratwarwo ciretwo fresh tilapia thoko-inĩ itiganĩte angĩkorwo nĩ kaunti ya Nairobi angĩkorwo nĩ kaunti ya Kisumu na gũkerĩkana atĩ kwĩna andũ anene me ũtongoria-inĩ thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Nakuru makoretwo magĩtwarithia maũndũ maya na mbere no ũndũ wa kũmakania nĩ rĩrĩ hĩndĩ ĩno aya maratabania maũndũ maya thĩinĩ wa Lake Nakuru rĩ KWS nĩ makoretwo magĩterrorize kana makĩguoyohia fishermen ategia thamaki mũingĩ wa kawaida na ĩno nĩ kana rĩrĩ nĩ ndereti itwarĩtwo bunge-inĩ ya Senate nĩ mũndũ ũgwĩtwo Peter Mbai, Dr. Peter Mbai na mũndũ ũgwĩtwo Tom Mboya magĩteta nĩ ũndũ wa ũrĩa ategia a thamaki makoretwo makĩgirĩka na ũrĩa kwĩna andũ angĩ mareka illegal business thĩinĩ wa Lake Nakuru na rĩu marenda ũthuthuria kana bunge ya Senate irenda ũthuthuria ũkorwo ũgĩtabanio na ithimi ikorwo igĩkwo nĩguo gũkũrana ũkinyanĩru wa Lake Nakuru nĩguo kana thamaki ici nĩ njega na thĩna ũrĩa mũnene makĩria nĩ ũrĩa mũndũ wa kawaida we athi gũtega thamaki ici akaguoyohio akatuĩka wa kũnyarirwo na nĩ thigari ici cia mũtitũ na nĩ ũkũririkana nginya hĩndĩ kwĩrĩga gũkorwo na mwanake ũgoragirwo nĩ ũkũririkana na nĩ ndeto ĩkoretwo ĩkĩrehe thĩna mũno na niĩ ũrĩa ingĩona nĩ wa mbere mambe mathuthurie kana nyamũ icio nĩ njega thamaki icio nĩ fit kũrĩo ũndũ wa kerĩ okorwo nĩ fit rĩ
wa mwega ucirwo ta wa mũru na gutire wanda na wa mugongo Nĩguo. okoro andu aria mena uge munene thirikari-ini oni marathie na magacitegari andu othe nimetikirio matege thamaki ici nigetha makionere uboco wao na nindakiona mundu gwitwo Mbae nioereire ndeto no guciria Mbae ni atuikite muteteri wa andu muno makiria na no tukimwire akinyire o hau utongoria to cio niguo turabatara bũrũri-inĩ wa Kenya ona kwi hindi ndiriga kumuona agiteta ni undu wa uhoro wigie ni farafara I can't remember what exactly it was no ni wega kuona atongoria tacio marahota gutetera mwingi ngwiciria arenda giti gia senator ni tukihoka ona ingira senate ni agakorwo akirehe impact he's sharp kogwo twina mania kurehe impact and very bold yes all right how kiadare mundu gwitwo President William Ruto muthenya wa ira ni ararekereirie ndumiriri na ni kumana na uhoro wigie githagathago giki kiraumana na uhoro wigie Middle East baren wekoretwo ho gatagati ka Iran Israel US na uhoro wigie maguta niguo na he mundu augiria atiriri ngwiciria ni nenda-ini cia muingi angikorwo wi nyarari na ndui iretwo atia Strait of Hamas uyo guo ni kuga atia iyo guo ni kuga atia ina gathina koguo ri ituri I'm sure ni marataukirwo ni maundu maya turaririria ni marataukirwo yes na gutiro ndu muru to heage mundu uhoro wa bare no ya Iran we wirake no kwira wa ati maundu ta mane maratuhutie ni mbaya ona gatari movie uramutari atiri undu arahara so ni undu wa maundu mau mothe ni undu wa kuhigwo kwa kanyamu gaka gegwitwo gacira gaka gegwitwo Strait of Hamas na riu maundu mau mothe ndugamano eno ya mundu gwitwo Trump kwa gukinyaniria undu wothe na bururi wa Iran kinyanagia na riu ri hena wagagu nginya bururi wa Kenya ugumirwo niguo ni uhoro wigie unyihu wa maguta guku bururi-ini na riu president ni marageria uria wothe President William Ruto kuiguithia a Kenya atiriri ni turageria uria wothe tugwika gutigirira atiriri thogora wa maguta ndugukorwo kihaica makiria ku mitigate maundu maya mothe actually ona ta uhoro wigie maguta tondu angikorwo ni uhoro wigie agriculture turahutio thiini wa sector nyingi muno makiria macani ni tutwaraga macani na gikiro kinene muno na indo nyingi nyamahua kuria Pakistan na maundu mau mothe koguo hena uhoro wigie president kuigithia bururi wa Kenya atiriri ni turageria gwetha njira ciothe gutigirira tutinahutio ni maundu maya kuringana nawe ni urona ta ndumiriri yake ena umithio hihi kana no kwiranira well tutingioya ndeto yo no huthu tondu ni mutongoria wa bururi no gukinyiria thaici kwina mabururi nginya Africa mabatiretie maguta na gikiro kinene by the way mabururi maingi ni marabatiria gitaro-ini kia Africa ni marabatirio na gikiro kinene muno na tukehoka mutongoria wa bururi uguo arauga nima tondu ni turukiriga kuona muthenya ungi CS Opio akiuga kwina maguta ma kuigana bururi-ini wa Kenya na magikira aria agikiuga uguo a Kenya marathie inyuiro imwe cia maguta magakora gutire na maguta ni endia maguta marahitha maguta no kwaria ma ona kana ni kuhitha kana ti kuhitha something needs to be done tondu maguta maria I think maugite maguta maria twina mo makinyaga ginya kindu I think April koguo ni tukwihoka ni megwetha alternatives gwiciria Iran producaga gicunji kia 20 kia maguta 20% ya maguta maria matumikaga thiini wa thi koguo bado twita bururi wa Kenya tungihiuka gwetha kundu mwanya kuria tungi import maguta kuma kwiguo tutingikorwo na igutha ona gutuika maguta kuma Iran ni makinyaga Kenya na thogora wa thi ukiringithania na tungitua ku import kundu kungi kuma mabũrũri mangi koguo na tondu president ni akoretwo agitwirira maguta matikwambatira nie na wiciria gwakwa ngwiciria hangikinya handu tu import
maguta kuma mabũrũri mangĩ ngwĩciria thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩciria maũndũ ta subsidy subsidize maguta maũndũ ta macio mothe no president agĩtwĩrĩra maũndũ macio no korwo nĩ rimwe nĩ tũremagwo kũmwĩtĩkia rĩ agĩtwĩrĩra ũhoro ũcio rĩ no tũkũigua tũgĩkena agĩtwĩrĩra ũguo tondũ mbara ĩno ya Iran na kĩrĩa na America rĩ ngwĩciria yo no tũkwĩrĩgĩrĩra nĩ gũkorwo ĩgĩthiathia na mbere tondũ nĩ tuonete he andũ meciragia Iran nĩ gũkorwo ĩkĩnina matharaita na ihenya no kwa ihinda rĩrĩ nĩ ĩrathiĩ ĩgĩikaragĩra US na ngwĩciria nĩ marakĩheo boost nĩ mabũrũri ta Russia China koguo na makĩagwo boost nĩ China na Russia rĩ nĩ tũkwĩgĩrĩra makoro magĩtwara mbara ĩyo gĩkĩro kĩngĩ koguo twĩ ta bũrũri no nginya tũkorwo twĩharĩirie na tũgĩbanga mũndũ gwĩtwo Chamora njĩra twĩna ndagĩka 5 ndiramenya kana nĩ ũndũ tũtiĩrĩganĩte nĩkĩo mathaa mathiĩ na ihenya ũguo nĩngĩenda ndagĩka ici tigarĩte tũmũrĩke hanini Daily Nation hena ũhoro wĩgiĩ marĩa itanahutĩrĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo President William Ruto mweri ũyũ wa April after recess ya Easter nĩ gũkorwo akĩaddress Nairobi County ũndũ ũtarĩ wonekana kuma rĩrĩa devolution yambĩrĩirie na gwĩciria nĩ ũndũ ũhoro wĩgiĩ corporation ĩno ya thirikari nene na thirikari ya county ya Nairobi hena ũhoro wĩgiĩ bunge gũkorwo ĩkĩhĩtũkia thirikari gũkorwo ĩkĩendia shares ciayo cia Safaricom 15% kũrĩ Vodacom ũhoro ũcio wĩ hau hena ũhoro wĩgiĩ magavana kajia magavana ukorwo makero makeni matigwĩtĩkĩra Senate emaikarire nĩ tũrakorirwo tukiona maũndũ marĩa marathire na mbere makienda gũikia ngona mũndũ gwĩtwo Sakaja na ona governor wa Kuria Samburu nĩ ũndũ wa kũng'etheria cikaro na bunge ya Senate mau no mamwe marĩa marĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily nĩguo Daily Nation JM rĩ itena rĩa mũndũ ũgwĩtwo munene wa DCI mũndũ gwĩtwo Amin ironekana rauga ati ya contract nĩ rakinya muthia nĩguo na nĩ extension yongereirwo nĩguo no umenye utongoria wake rĩ ukoretwo rigicĩirio nĩ ũhoro wĩgiĩ abductions mĩrũrũngano ya Gen Z maũndũ mau mothe legacy yake hana atĩa nĩ legacy itarĩ thako na hanini na nĩ wega tuge akĩingĩrire gĩtĩ-inĩ gĩkĩ kĩa munene wa DCI mweri wa 10 mwaka wa 2022 na tenya yake gĩkorwo ĩgĩthira 2024 nĩ ũndũ wa gũkinyia mĩaka 60 no akĩongererwo mĩaka 2 ĩrĩa gũkorwo ĩgĩkinya mũico muthenya wa ũmũthĩ na nĩ mũndũ wakorwo arigicĩirio nĩ maũndũ we maritũ tondũ itĩna-inĩ rĩrĩ rĩake akoretwo munene wa DCI nĩguo tuona mbeũ njĩthĩ makinyitwo mĩgwate kiundutho na nginya activist magakorwo magĩtũngio mĩnyamaro mĩnene mũno koguo ndigwĩciria twĩ ta bũrũri twĩna kaũndũ gake tũngĩkorwo tũgĩtĩra ngathĩti ya The Standard na Fox back to Chako uririkane thirikari nĩ yakorirwo ĩkĩrĩra a Kenya mũno makĩria atĩ nĩ gũkorwo ĩkĩgũithia thogora wa cooking gas ya kũruga no rĩu kũronekana atĩ strategy kana ngirimiti ĩrĩa mendaga gũkorwo magĩkinyanĩria na Saudi Arabia ĩronekana tegũkorwo ĩgĩkinyanĩra noguo nĩ kuga atĩrĩrĩ a Kenya aingĩ megũtindĩkĩrĩrio gũcoka kũruga na ngũna na makara what does this mean nĩ kuga atĩa mũndũ gwĩtwo JM nĩ ndeto ĩrakorirwo ĩgĩtarĩrio nĩ CS Wadai agĩtarĩria ũhoro wa ũrĩa ngirimiti ĩyo marĩ mekanĩrĩre na Saudi ĩronekanire ti tenable kana nĩ ngirimiti itari na ũtheri na nĩ arakiuga ndĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na nĩ ngirimiti ĩrarĩ ĩteithĩrĩrie bũrũri wa Kenya gũkorwo tũkĩamũkĩra gasi ya LPG na thogora wa thĩ ona gũtuĩka president ngwĩciria aingĩra gĩtĩ-inĩ nĩ augire
ndarĩtie ũhoro wa gasi arĩtie ũhoro wa mũtũngi koguo ona kũrĩ ũguo nĩ tũkwĩhoka thirikari nĩ gũkorwo igĩetha njia mbadala tondũ nĩ kaũndũ gakoretwo bũrũri ũkoretwo ihenya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ yatigana na njĩra cia gĩko cia mwaki kana ndogo. Alright, thengiũ mũno makĩria JM nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Kiugo kĩa mũico kũrĩ mwĩroreri wa Kameme TV tukĩrĩkĩrĩria. Jamu nĩ atũguthũra mũno no sawa. Njokerie ngatho arĩa othe matwĩrorera mũturu wa Njoroge harĩa Kandara ndĩmũcokerie ngatho na arĩa othe matwĩrorera rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩmendithĩrie mweri wĩna umithio makiumagara na magĩcoka marore magũkumia na andũ maririkane gũikara mekadi. Twekura niĩ ndauma haha ngũthiĩ harĩa Keno nĩho tũgũkorwo na mbeũ njĩthĩ twĩikara twĩkadi no ni yakwa ndoire tene. Mũtigĩrĩra cio nĩ moya kadi. Ndigĩrĩre nĩ moya kadi. Thengiũ mũno makĩria bona JM Karanja nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Asante. Thengiũ mũno nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũthiĩte wega mũno makĩria thĩinĩ wa Arahuka Rikiratha. Tũkũhũmũka oro hanini wona twacokereria rĩ tũgũkorwo tũkĩgira thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ tũkorwo tũkĩnuga ũhoro wĩgiĩ ũteti ũrĩa ũhana kwa ihinda rĩrĩ. Mamwe ma marĩa twakorwo tũkĩhutĩrĩria na athathaũri a maũndũ ma kĩũteti na mũteti. Koguo thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ nĩ tũracokereria. Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Woza mokala izweka kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama sawa kururumia. Nani wanti for James aka Miss Kanyoni aka the Lioness. Kumada keda shahwa ile kinyaza ikomine mwa shahwa ile. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwaberilio Monday, tugakurehere #Afro Monday edition. Nawa wakere, tukaigira dhini wa kanitha wa Reremboka. Naguo wagatatu ni Wagwan Wednesday. Naguo muthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugashoka makinya mere na thutha #TBT. #Siaugavere niyo Throwback Thursday. Kang. Naguo wagatano toka malo. Anguka nao. Tukaindekelea wiki in style. Thĩinĩ wa Cocktail Friday. We got the juice. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre nĩ amu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba nĩ amu nĩtũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩtũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanja thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanja thaa 9 cia hwaĩ-inĩ.
Kigosho live band nitumugoshe ta Daudi nginya cioke. Kameme TV muthegi wa ruriri. Kiumia giki tabarĩra-inĩ ĩno tũrakũrehe hakuhĩ na gũkinyaniria kĩroto gĩaku na gũkũrehera nyũmba o ũndũ ũmwe na mĩgũnda ya raithi ĩrĩa ũngĩgwatĩra ũhũthũ wĩta mũgũri kana mũigithia wa mbere. Oho nĩ tũkũnyitanĩra na mũtaaramu wa mbeca akũiyĩre thiri cia ũrĩa ũngĩkomberwo mbeca raithi. Thutha-inĩ tũingĩre kona ya ũgemu nĩguo ũheo motaro ma ũrĩa ũngĩbanga na gũthakaria nyũmba yaku hamwe na mangĩ maingĩ. Ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ wona ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Ngatho muno makiria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ tuthiĩte wega muno makiria gũkũ gwa Kameme TV. Asanteni sana inyuothe mũrathiĩ na mbere kwaranĩria hamwe na ithuĩ tũgĩthiaga na mbere no wega ngorwo nginyetia ndũmĩrĩri cianyu mwĩ kũrĩa guothe mũrathiĩ na mbere gũtwamũkĩra gũkũ gwa Kameme TV. Arahuka Rikiratha tukamũcokeria ngatho muno makiria na gũcangĩra thĩinĩ wa ndereti iria twĩnacio cikonainie na utongoria wa bũrũri. Thirikari ĩno twĩnayo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ke nyamũkĩre ndũmĩrĩri cigana na mũndũ ũgwĩtwo John Ndirango. Good morning, na tujue leo ni Fools Day, usidanganywe kabisa. Andũ makũrani ũguo. Karish, asante sana nĩ gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ, thengio muno makiria. Mũndũ ũgwĩtwo Freddy Reborn, good morning, mwĩkũria Nyandarua flyover, asante sana. Anthony Gashuga, thank you so much. We mwana wa Kikuyu Msonga, the chairman. Egerton is fully present, thank you so much. Kamau Musenangu, thank you muno mwikuria mwena wa Gatundu South. Ibrahim Dongo, wikuria mwena wa Kinare, asante sana. Githua koina wa Kamasharia, Bahati Nairobi, pamoja sana. Inyuothe mũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ tugathiĩ na mbere kũmũcokeria ngatho muno makiria. Nĩ wega tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩu rĩngĩ, tũkorwo tũkĩmenyana na atongoria arĩa twĩnao rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩgetha tũrunge hanini ciĩgiĩ kana tũthiĩ na mbere kũrunga ciĩgiĩ harĩa bũrũri witũ ũkinyĩte kwa ihinda rĩrĩ, ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra. Nĩ tũtĩkĩte muno makiria twĩna mũndũ ũgwĩtwo Dr. Mushemi Wachira, ũrĩa nĩ mũteti kuma kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ, na ningĩ twĩna Kimani Mwangi ũrĩa nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti. Gentlemen, good morning. Morning. Yes, twambĩrĩrie nawe Daktari Mushemi, ũhoro waku? Ndĩna thayũ. Yes. Njoe kanya gaka njokerie Ngai ngatho nĩ gũkorwo nĩ ahe thabarĩ njega kuma kũrĩa gwitũ Rware kinya gũkũ Nairobi. Njoke ndĩgũcokerie ngatho nĩ gũkorwo nĩ ũtũgĩtwĩtĩkĩrĩtie na ũgatwĩta tũkorwo gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩtereta kũhuciana na bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na matũra marĩa tũkiumĩte. Njoke ndĩkĩoe kanya gaka ndĩkĩheane rambirambi ciakwa kũrĩ family ya iracakaya makĩria mwena ũcio wa Tetu, especially arĩa maratuĩkire gũkorwo makĩhucika thĩinĩ wa mũtino ũcio ũrarĩ harĩa Kĩmathi thĩinĩ wa mũthenya wa Saturday ũtukũ. Nĩndacereire family icio kũrĩa Gatũmbĩro, mwene ngari ĩyo ndereba na ikanga rĩake. Ningĩ mũthenya wa ira tũraruce mwanake ũngĩ mũnini harĩa ithe Kahuno gũthigaki mũtino wa barabara harĩ na nduthi. Gwĩkĩra andũ othe maracakaya thĩinĩ wa Tetu, Ngai amahe kũmĩrĩria na matuĩke a gwĩtĩkĩra. Amen, thank you muno makiria. Bwana Kimani, good morning. Good morning. Ũrĩa kwa? How have you been? I've been well, thank you. Yes. Marandi na ũru kuma matigana. Ngai nĩ amenyereire na ona mothe akahe mĩhũmũ ya muoyo
na agagĩtũhotithia gũkorwo twĩ gĩikaro gĩkĩ. It's an honor gũtũhe kanya gaka tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũngeretire no mũrona nĩ ithuĩ twagĩrĩire gũka, koguo ngatho nyingĩ. Wakerĩ njokerie ngatho mũndũ wothe ũtũthikĩrĩirie na mũndũ wothe ũratwĩrorera nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũset aside mahinda make nĩguo twaranĩrie nĩ gĩtĩo na ithuĩ na nĩ ndĩmũhe promise tũtikũmũhe matũhũhũ. Thengiũ mũno makĩria. Nĩ tũkũmũhe iria tũngĩnyuĩra mũma nĩguo Gĩkũyũ athuri tugaga endetwo twĩna ũma wacio. Ona nĩ nĩngũkinyĩria nĩngwenda kũũmĩrĩria mũtumia ũhana maitũ wĩtagwo nyina wa Mũthoni wa harĩa waingĩra Nyandarua handũ gwĩtagwo kwa haraka waingĩre kwa Rwanyambo. Nĩakuĩrĩirwo nĩ mwarĩ tũrarĩ kuo hwaĩ. Mwanake wake nĩ my friend for a very long time na ndĩrakora andũ a magegania. Andũ arĩa marandirikanirie Ũgĩkũyũ nĩ kuuga atĩa. Andũ maroya ngari makorũra matũũra ũcemanagie na andũ ng'ongo ithatũ makĩra andũ kwĩna harambĩ ya gũsetwo bill ya thibitarĩ macemanie. Those people no moneke ta mena ũnyinyi wa mbia but mokĩte hamwe maũndũ marĩa mareka ndũngĩtĩkia. Wauga kwa haraka kũrĩa Rwanyambo. Wonderful people. Na tukĩrĩ nyina wa Mũthoni na family yake maũndũ maya mekĩkaga nĩ Ngai kwenda na nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa mekĩke. Ithuĩ no twĩyũrie mũno nĩkĩ mekĩkaga na twĩyũrie nĩkĩ no ithuĩ no thutha wa mothe tũcokerie Ngai ngatho tondũ nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa mũirĩtu ta ũcio hurũke. So thank you so much. Yes. Thank you muno makiri na tukauga tukoria family yo ya wa Muthoni Ngai athiĩ na mbere na kũmomĩrĩria na kũmahe thayũ. Asante sana. Na wĩre andũ a itũũra maumĩre ũmũthĩ thaa 8 kwĩna harambĩ nĩguo makĩrĩkie wĩra ũcio mwega makoretwo makĩruta makĩsetwo bill ya Muthoni nĩguo akĩhurũkio rũciũ. Nĩguo thengiũ mũno makĩria Kĩmani. Nĩ maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere ingĩenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria no hena ũndũ twakorwo tũkĩũrania haha ũhoro wĩgiĩ ndiramenya kana nĩ ngathĩti ya Standard kana nĩ Daily Nation headline ĩkwaragia ũhoro wĩgiĩ itĩna rĩa mũndũ ũgwĩtwo Amin mũnene wa rũhonge rwa DCI gũkorwo rĩgĩkinya mũthia thĩinĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na ũguo nĩ kuga nĩ tũratanya mogarũrũku maingĩ mũno thĩinĩ wa rũhonge rũu marĩa president abatiĩ gũkorwo agĩkinyanĩria. Na itĩna rĩrĩ rĩa mũndũ ũgwĩtwo Amin rĩkoretwo rĩrigicĩirio nĩ maũndũ maingĩ mũno. Nĩ tũramenya ũhoro wĩgiĩ angĩkorwo nĩ abductions, ũhoro wĩgiĩ angĩkorwo nĩ mĩrũrũngano ya Gen Z, nĩ akoretwo at the center kana ngoro-inĩ ya maũndũ maya mothe. Nĩ twambĩrĩrie nawe Dr. Muchemi. Kũringana nawe ũrona mũndũ ũgwĩtwo Amin atiga legacy yake ĩhana atĩa? Nĩ tũramenya ũrĩa warĩ hau gabere George Kinoti ũrĩa atariĩ ũkĩringithania na Amin andũ mekũririkana legacy ĩyo yake na njĩra ĩrĩkũ, ũtungata wake thĩinĩ wa rũhonge rwa DCI ihinda-inĩ rĩu akoretwo ho. Thengiũ mũno Mũmbi nĩ kĩũria kĩu nĩ thĩinĩ wa ngathĩti ũmũthĩ ya Daily Nation headline agĩtũtarĩria atĩ ihinda rĩake nĩ rĩkinyĩte mũthia na ingĩenda gũcoka thutha no ti kũraihu mũno, ingĩenda gũcoka June 2024 hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano ĩrĩa yarĩ kuo nĩ ũndũ wa finance bill na njuge mbeũ njĩthĩ nĩ kũragirwo makĩria mbeũ njĩthĩ 60 na hau nĩho ingiuga nĩho kĩanjĩrĩria kia maũndũ marĩa moru manjirie kuoneka tondũ kuma hau mbeũ njĩthĩ ĩrĩa yorire nĩ makĩria 200. Kaigua mũndũ nĩ anyitwo, kaigua rekio arĩ Nakuru, kaigua mwĩrĩ nĩ warogotwo bara kũndũ fulani na ingĩkiuga atĩ andũ arĩa matuĩkire a kũhusika gwatuĩkire mostly nĩ the DCI department na nĩrĩo ngari cia Subaru ciagĩtuĩkire infamous mũno atĩ wona ngari ĩyo ũgakĩmenya mũndũ ũyũ ndũkamenya kũrĩa ũgacoka gũkĩmuona rĩngĩ. Ingĩkiuga nĩ wega tũgakĩheaga mũndũ credit kana tũkamũcokeria guoko harĩa wĩra ũrĩa aruta no ingĩona the current DCI
boss I mean wira uria tungimũririkana makiria muno nĩ gũkorwo abductions nĩ ciagererekire muno, macira matire macofo akoretwo hau niĩ tondũ nĩ njugaga nĩ experience ite first hand tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũrata wakwa ũgwĩtwo Senator Kalou wa Thang'wa wa Kiambu akoretwo agĩtwo nĩ twathire kũrĩa Nyĩrĩ tũgĩcokio haha Nairobi headquarters harĩa Kiambu Road na tukihũthĩra mũthenya mũgima na ndagĩka ya mũico gũtikĩrĩ ũndũ wagĩtuĩkire solved no kwĩrwo twakĩrirwo nĩ atuĩkaga nĩ ahucikanĩte twaingĩrire wabici icio thaa 3 na twaumire kũu thaa 11 ũgakĩona gũtirĩ na ũigĩrĩrĩki mwega tũngiuga ũkoretwo ũkĩoneka na is very unfortunate atĩ exit yake tondũ nĩtũgĩetereire ĩtuĩke wa gũkĩehera wabici ndagũkorwo akĩririkanwo na maũndũ mega thĩinĩ wa bũrũri ũyũ so nĩ very unfortunate na tukehoka ati uri ũgũka nĩ agũkorwo agĩtĩtĩrithia kana akĩrũmĩrĩra watho ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ ũndũ interesting mũno wakorwo ukiuga Dr. Muchemi ati ũrĩa ũgũka nĩ agũkorwo akĩrũmĩrĩra mawatho ma bũrũri ũyũ witũ no bwana Kimani ndiramenya kana kũringana nawe rĩ is it about mũndũ ũrĩa wamũrwo tondũ nĩ tũratanya mogarũrũku thĩinĩ wa rũhonge-inĩ rũu Maria President William Ruto gũkorwo agĩkinyanĩria nĩ kũramakania mũndũ kĩũmbe kana ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ president nĩ ũyũ wĩho maya nĩ mwarenda makinyanĩrio koguo rĩ we wĩta DCI rĩ ndũrĩ na kĩ ndũrĩ na wiki yusi gũtirĩ mũndũ ũgiragia ũrĩa ũngĩ kũresign kũresign nĩ choice ya mũndũ personal nĩ ũndũ wa mawĩtĩkio maku wa mbere mũndũ wothe wĩtĩkĩraga kũhũthĩrwo mũgarũ na watho ndangiuga mũhũthĩri nĩwe mũru tondũ we nĩwe mũru nĩ ũndũ ena option ya kũresign tondũ angĩkorwo watho ndũgwĩtĩkĩrĩtie kũnyita andũ mĩgwate kũraga arĩa angĩ na gĩthũngũ tugaga forceful disappearance kana gũtũma arĩa angĩ matikanoneke kũrĩa mathire na nĩ ũĩ watho ndũgwĩtĩkĩrĩtie ona ũngĩrwo nĩ mũnene waku wĩke guo rĩ na nĩ wĩti wega rĩ you have an option of resigning angĩkorwo wĩ mũndũ mwega koguo mũthuri ũyũ nĩ egũthiĩ down the annals of history ya bũrũri wa Kenya ta mũndũ mũru o atĩ tugaga atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ gĩkĩraga mũthuri ũgwati-inĩ ta gũkora mwana wake ethĩna-inĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩka worst case scenario rĩ no wanaigua kesi cia andũ makuaga rĩngĩ nĩ mũthire na family mwaingĩra mall guoka itoi ukaigua mũndũ nĩ ekumĩte nĩ gũcoka acokire tondũ ndũngĩyohera we ũhotete kuma ũgatiga mũndũ ũgwati-inĩ kana no ukaigua mũndũ rĩngĩ nĩ mũthire mwagĩa na accident we wa survive na rĩngĩ mwana akua mũndũ ta ũcio na therapy ndĩngĩmũteithia nĩ ũndũ wa guilt ĩrĩa mũndũ akoragwo nayo now rĩrĩa ũhetwo rũhonge ta rwa DCI nĩwe mũnene waruo na wĩra waku nĩ gũthuthuria ũcoke we wanjie kũnyita ciana cia andũ mĩgwate na atĩ kĩgwatio nĩ mũnene wa bũrũri ũkwĩrire angĩkorwo nĩwe ũgũkwĩrĩte rĩ you are the most useless person tondũ ũguo nĩ ta kũnyita ciana ciaku mĩgwate mũthuri wa mĩaka 60 rĩ onake mũciĩ rĩ ona ũngĩkorwo nĩ wakĩhikanĩte wa mĩaka 30 rĩ ndwagĩte rika rĩrĩ rĩa mĩaka 30 mũciĩ no ngoro no wagĩte rĩ ũrĩ na mũriũ kana mwarĩ guo ũrĩa mũkũrũ wĩna mwana wĩigana ũũ rika rĩrĩ na angĩkorwo nĩ ũkũgĩa na confidence ya gwĩka maũndũ marĩa mekirwo nĩ mũthuri ũyũ rĩ nĩ ũndũ mũru mũno bũrũri na nĩ njugaga nĩ tũgũbatara twĩkinya handũ maũndũ maya tũtikareke mahetũkage na magathiĩ waheirwo DCI no gĩtuo mũnene wa DCI maũndũ marĩa mothe mekĩkire wĩ mũnene nĩ wagĩrĩirwo gũkorio ũgwati ũrĩa tũkoragwo naguo bũrũri ũyũ mũmbi nĩ gũkorwo mũndũ ekũresign athiĩ akareage tũbeca twake ta gũtarĩ ũndũ ekire ona thirikari ĩngĩ yoka ndĩkamwĩra ĩhĩ no nginya ũtwĩre ciana ciathire kũ in fact ciarĩ 151 the dead arĩa morire nĩ ona ingĩ right now twetĩkĩria mũndũ ũyũ athiĩ into retirement peacefully twĩta bũrũri nĩ tũreheteria
thirikari ĩngĩ gũka even if it is 10 years twagĩrĩirwo kũhingũra a commission of inquiry mũthuri ũyũ werwo ũkaikare haha tondũ mũturi nĩ mwarutire mũriũ rĩ kuguo nĩ inyuĩ mwanyitanaga rĩ aya angĩ rĩ what happened no nĩ amabatie gwĩka ũguo nĩ honge irĩkũ ibatie gũkorwo ikĩhingũra you see reke ngwĩre mũmbi wathani wa bũrũri umaga harĩa igũrũ na mũngĩkona president mũru rĩ maũndũ maya nĩ sure to happen tondũ no kũhũthĩra andũ aya ũru andũ arĩa matangĩhota gũtiga mũcara wao andũ arĩa matangĩhota kuma wĩra no kũmahũthĩra ũru gwĩka ciĩko ta irĩkũ ta iria mũthuri ũyũ mekaga na timu yake no kũmahũthĩra wĩiguage mũndũ nĩ anyitirwo kana mũteti fulani nĩ aronekire na gũkũ akuĩte na maũndũ mangĩ mataraeleweka how they happen wĩiguage nĩ kũrĩ andũ marakoretwo rũĩ mĩĩrĩ yarutagwo rũĩ kũndũ nĩ andũ ta aya mekaga te tondũ gũtirĩ maũndũ ta macio mangĩkĩka na tekinoronjĩ iria twĩnacio cia intelligence no thuthuria Kenya mũndũ ta mũnene wa DCI na mũnene wa intelligence atoĩ it would be a lie no nginya nĩ moĩ kuguo rĩ twĩ ta bũrũri nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo atĩ andũ ta aya no nginya nĩ matwĩra nĩ matuĩka held accountable right mũndũ ta ũyũ no ũkũrũ-inĩ nĩ agĩrĩirwo gũkũrĩra njera nĩguo ũrĩa ũngĩ ũgaikarĩra gĩtĩ kĩu angĩkerwo eke maũndũ ta macio akauga ĩhĩ niĩ ndikwenda gũgakũrĩra kũ njera tũngĩkorwo tũtigeka maũndũ ta macio tũgũtũra na ciĩko irĩkũ na angĩkorwo president nĩ agakinya handũ age andũ a gwĩka ũru onake ndageka ũru tondũ ndangĩgĩka we mwene tondũ ũngĩgĩthiĩ wera mũndũ agakwĩra ĩhĩ niĩ nda resign irĩ wathiĩ wera ũngĩ agakwĩra nĩ resign irĩ no gũgĩka ũguo kuguo no nginya andũ aya maheo gĩtũmi gĩa kwagaga kuna watho nĩ ũndũ nĩ merirwo maune watho na watho-inĩ tugaga atĩrĩrĩ mũndũ o implementire a bad order is equally guilty thĩna nĩ atĩ mũheani wa bad order ndamĩheanaga formally ndũkwandĩkĩrwo memo ũkehie wĩtagwo ũkarĩrio na kanua no we nĩwe waũthũraicire ũru wĩkwo atĩa kuguo watho nĩwe wagĩrĩirwo gũkinyĩra and we have a responsibility as a nation ya gũkinyĩria andũ ta aya justice nĩguo rũciũ rũngĩ ciĩko ta ici itikanacokerwo otherwise mũthuri ũyũ ati arĩa meragwo makahurũke na thayũ tũkuga narĩ korwo mĩoyo ya ciana icio yatũre mũthĩnagia ndakanone thayũ ona mũthenya ona ũmwe ũkũrũ-inĩ wake Dr. Muchemi hena ũhoro ũrĩa yumĩria ũhoro wĩgiĩ gũkorwo tũtekuona atĩrĩrĩ nĩ honge irĩkũ ici ibatie gũkorwo toguo bwana Kimani aratarĩria atĩrĩrĩ twĩta bũrũri nĩ tũbatie gũkorwo tũkĩhold andũ aya accountable ona angĩkorwo matungatire thirikari ya mũndũ gwĩtwo Moi ona mũndũ gwĩtwo Kibaki ona mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta andũ othe manatabania ciĩko cia angĩkorwo nĩ ũnyitani wa mĩgwate ũhoro wĩgiĩ ona angĩkorwo nĩo maheanire orders cia ciana ciũragwo andũ aya moragwo nĩ tũiguĩte maũndũ maingĩ mũno makĩria na tutionaga andũ aya makĩholdwo accountable ever government after government thengiũ mũno mũmbi nĩ kĩũria kĩu no wega tũcoke thutha twĩyũrie no wacagũrĩte DCI boss Amin the president ũrĩa ũrĩ kuo maũndũ marĩa akoretwo agĩka moru orders ikoretwo ikiuma kũ tondũ no njuge nĩ order ikoretwo ikiuma wabici ĩno tondũ kotiguo already nĩ angĩoirwo makinya no bwana Kimani nĩ agweta atĩ no kwagĩrĩirwo gũkorwo na inquiry ya gũtuĩria na kũrehe andũ to book maũndũ marĩa makoretwo magĩka no nĩ wetereire president Ruto ahingũrĩre cira wothe na angĩmũhingũrĩra koguo kaũndũ karĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora nĩ atĩ n'ũyũ ũngĩ ũroka tondũ no kinya tũkĩgĩe na president ũngĩ mwerũ nigetha tũkĩhota gũgĩkorwo tũgĩ clean kana tũkĩeheria maũndũ maya makoretwo makĩhappen kana maũndũ maya makoretwo magĩthiĩ na mbere ta rũhonge-inĩ rũu rwa DCI koguo president ũrĩa tũracagũra 2027 tondũ nĩ tũgwĩcagũrana Ngai nĩ agũtũkinyĩria ho no kinya atwĩrĩre atĩ maũndũ maya mothe makorwo makĩka ihinda rĩrĩ no kinya tũke tũmathondeke ta rĩu ũngĩrora maũndũ marĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ tũngĩtuĩka atĩ o president yoka arĩanjagia harĩa akorerera maũndũ
agatwarithia na mbere ndigwiciria no tuthie na mbere au ni urona deaths iria ire bururi-ini uyu kuria ikinyite gutire mundu urorio kiuria ningi president ungioke twanjie gutwika ni turari already twanjitie ku devote mathire macio no igwo horo uyu wa andu acio morite ona kinya umuthi kuria andu maturaga methaga ciana ciao na it is very unfortunate ati itura ria haria tetu kuria gura last week ni turatwikire guthika mwanake turerwo arogotirwo bara o January no riu ni hindi aratwikirwo akuoneka no warora uko aria mari nao makauga ehe mwanake uyu ni kurorire tondu ageririe gwethwo na thimu ndonekire no arogotirwo ningi bara koguo maundu maya mari okuo na kuria ciari kinywa umuthi maretha ciana ciao thutha wa miaka irathie iri kuria ciari matakiri makiona ciana ciao koguo ni undu uri thoni muno ati bururi toyu na turi na gatiba gaka ga 2010 maundu maya no marathie na mbere koguo muthuri toyu ndagereire kurekererio ati athie akahurukia ria retirement tondu ungiaga kumuera ikinya ona aria maguka ndugetere kuri undu waruruku gwikika thengiu muno makiria na ngikorwo ni uraririkana mundu gwitwo Bwana Kimani hena horo rakorirwo kiyumiria hena ikundi cia gutetera ihoto cia o mundu irakorirwo igita andiki a mohoro na matongoretio ngucia ni Vocal Africa na marendikithiria Kenya National Commission on Human Rights gutigirira tondu nio makiheirwo hinya ni igoti gutigirira ati marihi kuri family na kuri aria mahutirio thini wa mirurungano makiambiriria na mirurungano ya Gen Z ni makorwo magitabania mihango yo na njira iria yagirire na ritana ria uria riri ni mahinyiririe muno thirikari ndikaingirire mihango ino kuringana nawe ni urona ta commission ino ikuingirirwo ni thirikari undu wa mbere ona twagirirwo kuria atiriri niki gia bata no wega ku compensate muciari ni undu wa mwana woragirwo tondu ona ingikuwa na accident ri ni wiguaga family igifuata na insurance tondu no wega na mbeca ikiri uguni muciari angiheo mbeca ri onongoro mwana ndagicoka ri ti uru but then justice ire ya fatari na ya mari nituranie twita bururi ri ciana ici ciakua ki right no yo waugire ciana ciuragwo riria ciumirire watho ni witikiritie andu go picket kana go demonstrate no watho ni katiba tawo right of assembly right of expression icio ciothe ne rights to hetwo ne katiba tutangitunywo ni mundu kihoto kia mbere ni ati ni kwagirirwo gukorwo na andu megutwika held accountable na njugaga atiriri ugwati uria twinaguo munene ni ati bunge ni yatwikire extension ya executive tondu itumi ithatu iria itumaga president atwike impeached wa mbere ni gross misconduct wa keri na githungu tuwitaga gross violation of the constitution kana any other law wa gatatu tugaga ni kindu gitagwo serious reasons to believe the president has committed a crime gross misconduct ni kuga atiriri president ni ekuite kana ena mitugo iracambia office yake na njira nene gross violation ni kuga neunite katiba na njira nene serious reasons ni kuga twina itumi njiganu cia gwiciria president ne neunite watho riria wi munene wa thirikari yuragire ciana iria ingi abduct corruption irekika muthenya na gutire makinya woete wita munene wa thirikari tondu no ngoro ti we honge ya EACC ya guthuthuria na kunyita aria maraia na kwananga utonga wa bururi ri we niwe mwandiki wa ene docket ici cina wici riria citizen turerwo 9.4 billion 6.3 of which cirekerirwo account-ini cia nduri no agirirwo kuria treasury atiriri maundu maya marekikire we minister wa treasury ugikate we president mwega mundu ucio agirirwo kumurugamia wira department head uria niwe directly in charge wa maundu maya wagirirwo kurugamia wira makiria ma andu ta 10 agikorwo ndu gwika uguo ri then you are grossly violating the law agikorwo niguo ri National Assembly yagirirwo gukorwo igiko impeach tondu guo niguo iyo niyo katiba iria twethondekeire
ya gutigirira ona president ni aratha bururi uyu uria kwagirire. That being the case, ukauria atiriri bunge ndekire guo, ciana ciakua, ciana cia abductwo, president da impeachwo. Corruption ya kinya kuria kinyete, president da ka impeachwo, right? Bunge tutaithagia naki. You see, that is one question we have to ask ourselves. Twetando tuyuria atiriri bunge no twacagurire ri ya andu 349 ri maikaraga thi bunge makaria mushara wa mundu hakuyo milioni ri na ofisi ciao, by the way, mobi ofisi ya mubunge kumera ni mwaka mugime huthiraga makiria ma milioni 30 utari uratara mushara wake about 30 to 35 million kuri haruti yake wira na ndui. Then multiply na 349 wone turahuthira mbeca cigana mwaka go sustain andu aya wongere mishara yao. These people are taking billions kuma kuri thigino itu. Uteithio wao ni uriku? Tutanathie kuriha ciana na kuga aciari ao marihwo ri uyu woragire ciana ri na bunge ni aheirwo mahinya ma kumuria ciuria ri imuragia ciuria iriku. Ithuĩ twĩ ta andũ nĩ twagĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ bunge ta andũ nĩ yarega kũruta wĩra wayo ri recourse itũ twĩ ta andũ nĩ ĩrĩkũ? Nĩ twamũheire wĩra tũkĩmũderegatĩra hinya wothe wa katiba wa muka oversight mũgatũthondekere watho na mũgatũ represent mwaga kũruta wĩra ũcio twĩke atĩa? Nĩ tũrabatara gwĩciria ngina amendment cia katiba iria ingĩcokeria Mũkenya hinya ati onake no initiate impeachment ya president through recall. Angĩkorwo nĩ tũhetwo through law kũ recall mũmbunge ri tũngĩaga kũhewa atĩ hinya wa kũ recall president. Ithe ti ithuĩ twamũcagũrire. Andũ nĩ mekwendwo mapush in fact juga civil societies. No angĩkorwo mahinya mau marĩ ho ma kũ recall mũmbunge ri na nginyanagia na rĩu ri nĩwonire ũrĩa gwathire na mbere hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z ũhoro wĩgiĩ amwe a bunge makĩrĩkana nĩwonire Kimani makĩrĩkana matikinyanĩire ona Dr. Muchemi nĩ mwakorirwo mũkĩona no ona thutha wa mageria ta macio ri IBC gĩũka ikiuga atĩrĩrĩ you're not supposed to nĩũndũ wa can't remember kwari horo wĩgiĩ timeline kana kwari horo wake koguo hegũkinya hau ta Mũkenya akĩyũria atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ tũraremwo nĩ kũ recall mũmbunge nĩ tũhĩtĩirie biũ ri president mahĩtia maitũ twekire atĩrĩrĩ twaheire mũici hinya wa gwĩtuĩra tukĩra mũici weri nĩ twakũhe hinya wa gwĩtuĩra twakũnyita ũkĩiya no mũici ariugaga atĩa mũndekie ndigacokera rũciũ mamũnyita akauga ndekiai ndigacokera na thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ rĩrĩ na nĩ njuga katiba ĩno nĩ twathondekeirwo nĩ andũ marĩ na nĩ iguoya. By the way, this constitution was done by cowards. No nĩkĩ nĩ maheire parliament too much power nĩguo mahĩtũkie katiba ĩno. Mawatho maingĩ ngina marĩa senate yarĩ tuĩke the upper house ĩgĩe na veto power atĩ decision cia bunge nĩ irĩthiaga senate kũhetũkio kana kũregwo. No rĩu makĩona tweka ũguo rĩ bunge ndĩgũtũhetũkĩria katiba ĩno makĩanjia kwĩhĩra reke tũmaigananie reke magĩe na mũcara ũmwe. Ndũngĩrĩha mũndũ ũra represent a bunge 12 Kiambu mũcara wa mũmbunge ũmwe. Ndũngĩrĩha mũndũ wĩrire athungũke Kiambu ng'ima ta governor acagũrwo senate ucoke ũtuĩke atĩ ndarĩ na hinya ngina mũndũ ũrĩa ũgũcagũrĩtwo ara represent gĩcigo kĩigana icigo 12 cia mũndũ wĩna hinya kũmũkĩra. Twĩkire maũndũ maingĩ ta rĩu rĩ arimũ nĩ marĩ teacher service commission ngina hinya wa kũmabuta. Thigari rĩ nĩ irĩ service commission yao police service commission hinya ngina wa kũmabuta. Bunge parliamentary service commission hinya wayo nĩ ũrĩkũ? Who punishes the watchman? Watchman angĩcũnga no moragia ndũnaroka wĩra ndagĩtarĩ. Ici macio nĩmo mahĩtia marĩa twĩkire. Twarekire watchman ngina gũka wĩra hwainĩ gũtirĩ mũndũ ũmũraga na we ndũnoka. Kuguo watchman nĩ twamũheire too much power na tũkĩaga kũmũhe power with responsibility. Mũmbunge ũyũ arĩaga CDF auditor general agathiĩ akarehe report cia CDF nĩ ndĩe akamĩrehera mũmbunge. Reke Dr. Muchemi tũkĩhariwe tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ accountability tũkĩũranagia ciũria ici cia rĩrĩ nĩ honge irĩkũ ibatiĩ gũkorwo ikĩhold to account hĩndĩ ĩrĩa angĩkorwo nĩ DCI atabania maũndũ maya mothe
angikorwo ni president ni atafania maundu maya mothe kuronekana bunge ni ira play a very very big role hoka ni uhoro wigie hinya uria ihokeirwo mundu gitwo bana Kimani ni aririe uhoro wigie impeachment na maundu mau mothe koguo bunge kuringana nawe ithakite role iriku hari kuhotithia president na honge cingĩ ciĩthĩ ici appointagwo ni president gukorwo magĩtabania maũndũ maya mothe tondu president ni aramenya atiriri hatiri undu mukujika tondu inyuere ni ndimunyitite ki migwate. And why wasn't that the case in the previous government? Kana no guo gukoretwo ni haria to normalize maũndũ maya mothe. Thengi muno Mubi, na no nyende gucokera uria bwana Kimani akorwo akigweta ni ati ni twatwikire wa kuhe muici uigirereki wa gwitwira na kuga uria angienda gukorwo akiherithio na obvious akuga ndekera tare ugwenda kwaria uhoro wa kuria nyumite teto twina audit reports cia miaka iyo 3 tukoretwo thiini wa report icio hindi ciothe uhuthiri muru wa mbeca cia CDF no mubunge ari oho thiini wa kicigo gia teto tuhetwo milioni 686 for the last 3 years cia CDF ati woga cigana 686 million mbeca iria ikoretwo thiini waku no wakorwo kirora mbeca icio mihuthirire yayo ukeyuria mbeca ici na maendeleo maria mari thiini wa icigo ici ni uhanaine ukona ca no ni turatengera muno gukorwo tukiuga thirikari nene haria ni gukorwo ta riu auditor general report iyo yake twaraga ubunge atwara kuri abunge aria angi andu aria matuguithitie thi ndoro-ini bururi-ini uyu ni abunge ni the National Assembly turari haha muthenya ungi tukiaria uhoro wa the sale ya Safaricom ungirora ngatheti umuthi ni irauga parliament ni hetukitie ona twarikia kuteta thiini wa June 24 2024 twariirie abunge aya tukimera mutikagerie kuhetukia muswada uyu wa finance makirega kuigua koguo abunge aya mathie kuria riu matwikire ti aria mamathurire representation mathire gwika oni extension ya executive na nikio twina thina tondu president uria twina ke thaici nake ni amenyire weakness ya andu aria mari haria bunge akimenya wa manengera kanyamu maikia muhuko uhoro ucio no athira tariu nituonire kinya the impeachment iria yari kwa the deputy president ni amenyaga wona abunge umanengere kiria uramanengera uhoro ucio ni ukuhituka uri wa ma kana utari wa ma koguo andu aria oru makiria thiini wa bururi uyu ni abunge na kwiragwo atiriri evil prevail when good people do nothing koguo a Kenya ni ihinda nitwagire uko tukimenya ati the power belongs to the people na watho kana uigirereki wa bururi uyu uri moko-ini maitu a Kenya na twitiagirire kwirorera bururi uyu ugithie irima riu werekeire thaici ni maundu maingi muno makorwo makiyumiria na tutiramenya kana ni tugukorwo tukiona anja ya maundu mau mothe no uhoro wigie andu aria turacagura thiini wa bunge ya bururi ni undu tubatie gukorwo tugicurania muno makiria ta a Kenya ndiramenya kana a Kenya ni mathomete no tugakorwo tukimenya mwaka ukite 2027 Bwana Kimani ningienda tukorwo tukeriria uhoro wigie claims iria mutongoria wa kiama kia DCP akoretwo akirekereria cikonainie na President William Ruto na ikonainie na minister wa ugima wa mwiri mundu witwo Aden Duale uhoro wigie ngukumio thiini wa ruhonge rwa SHA na mbeca igakorwo ikierekerio kuri account ciake kiumbe rungu rwa proxy uhoro wigie nginya mutambo wa e-citizen uguo kukoretwo wa gweta na maundu maingi muno makiria mundu gwitwo Gachagua akoretwo akigweta na ni uraririkana kuona mundu gwitwo Duale agicokia na akiuga atiriri Gachagua arehe ki wira muiganu na ira arakorwo agitariria maundu maigano na kuringana nawe claims ici cia Gachagua ri ni genuine na iraumana nako kuringana nawe hena oma thini wa claims ici tondu kwina amwe marauga atiriri Duale ugiria atiriri mundu gwitwo Gachagua is bitter ati ni undu president ni arahota gukinyaniria gikorwo ni maundu ma infrastructure ukuria na maundu maya mothe ni bitterness enayo kana henoma
thĩinĩ wa claims ici arameka? Njĩtĩkĩria njoke thutha ndagĩka ĩmwe tuge atĩrĩrĩ negũka kĩũria kĩu briefly but then he hingo twarĩ na mbunge mahanaga no rikane akĩmunya rĩrĩa marĩ mbunge Wangari wa Maathai Wangari wa Martha wa Karua Anjerũ wa Gĩthai Kĩraitũ Mũrungi no rikane hĩndĩ twarĩ na mbunge Anyang' Nyong'o wa Orengo marĩ mbunge thĩna ũrĩa wagĩire rĩ tene rĩ mĩitũ na itoi citiakinyaga mbunge mbunge yarĩ andũ mekindĩire nginya gĩcigo kĩa Mount Kenya andũ mekindĩire gũtirĩ kĩndũ kĩarĩ entertaining kana educative ta gũikara thĩ wĩrorere mbunge ikĩargue tondũ ciarĩ no tonga wa argument mũingĩ mũno na nĩguo mahotaga gũcenjia mawatho marĩa moru marĩ kuo regime ya Moi mũthenya ũrĩa tuoire athuri erĩ marĩ na cira ICC wa mass murder na no nginya twĩtĩkĩre this is part of our history ta bũrũri tũkĩmatua mwe president no ũrĩa ũngĩ deputy president kumanagia na hau noguo twanjirie kũgĩa na charlatans criminals kuna ndoru na gano makĩanjia kũingĩra mbunge no nĩkĩ mũmbi nĩ twarũire moral status ya bũrũri ũũ atĩ nĩ twetĩkĩrire gũtongorio nĩ atongoria tũmendete kana tũtamendete mena ũcuke wa that level now ambunge aya rĩ matingĩhota andũ ta aya matingĩahotire kũruta wĩra na atongoria mahana Mũite nikĩ wonaga Mũite kwarĩ na operation remove Mũite tũgĩkĩra mũndũ ũngĩ ona itoĩ ũrĩa etagwo ona nĩ ariganĩire rĩtwa watetagĩra Uhuru na gũkũ Hegi no kwarĩ operation ya atĩ twathiĩ kabete kũruta Mũite gũtirĩ ũndũ ũngĩ mendaga kaba Mũite ariprezwo nĩ kĩũgũ no ariprezwo mbunge ĩkĩnina andũ me a Ũrengo na wothe andũ acio othe magĩthira mbunge tukĩanjia kũgĩa andũ a wash tukĩanjia kũgĩa andũ a fake papers tukĩanjia kũgĩa mũndũ ũrafĩki maratathi ma form 4 wahota atĩa gweterera atĩ mũndũ ũcio nĩ mwamũtua wacemania akamũriĩre indo cia bũrũri on a very serious note mũndũ wĩra wake Nairobi nĩ kũiya arĩa angĩ na no Matiang'i nĩ atwĩrire inyuĩ mũngĩ ũgwati ũrĩa mũreka ĩno mbunge andũ arĩa maraingĩra kuo othe nĩ andũ arĩa wĩiguaga nĩ scammers ya Gorodi nĩ scammers ya wash nĩ arĩa marethwo ngina nĩ Interpol angĩ tũiguaga ngina nĩ marenda death certificate na no atongoria itũ the moment twetĩkĩrire gũka kũrũa morality status ya mbunge itũ to that level noho twagĩrĩire na andũ endi njũragia andũ atĩrĩrĩ Mũmbi ona ndagĩtarĩ ngũrie kwanyu ũngĩkona mũndũ ũroka gwetha gĩtĩ kĩa mbunge rĩ mũcara wa mũmbunge ehereirio tax nĩ 500,000 wa aheo mbeca iria maheagwo cia nyũmba na ngari na andũ gũtirĩ mũndũ inukagia makĩria ma merĩ ona tuge nĩ 5 mĩaka 5 rĩ mũmbunge ũcio inukagia milioni 30 mundu urahũthĩra milioni igana agetha gĩtĩ kĩa mbunge ona inyuĩ nĩ mũyũragia arahũthĩra igana ageke atĩa no ũcio ũngĩka ũguo ndagĩtarĩ we no ũhũthĩre milioni igana ũkarĩhwo 30 ũrĩ waigua ũguo mũndũ andũ nĩ magĩrĩirwo kwĩyũragia atĩrĩrĩ mundu woka ahũthĩre milioni 50 rĩ mũmũhe wĩra wa kũthi kũrĩhwo milioni 30 rĩ ona inyuĩ hũthĩragai meciria tondũ nĩ mwaheirwo nĩ Ngai ũcio ndathi kũmũteithia ũcio nĩ mũkora na ũcio nĩ mũici athi kũiya indo cianyu tondũ nĩ oye na CDF no igua ndagĩtarĩ akiuga mĩaka ĩna mena CDF ĩtĩmĩte milioni 700 icio nĩcio ciroretwo mũgũthiĩ gwĩcagũra mũgũthiĩ mũikie kura mũcagũre mũndũ ũkũmũtua ngombo ciake na inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩna hinya wa gũcagũra mũndũ wa kũmũrutĩra wĩra ta ndĩndĩ nyoro ũrĩa arutagĩra andũ ake haro wĩra na mbunge arĩa angĩega no inyuĩ mwathiĩ gũcagũra mũkora ũkire kũhũthĩra milioni 50 atĩ ũmorage raini ũguo ta rĩu ũgũtũirie nĩguo akũhe ngiri na mũcoke muge mũtirĩ muona mũndũ mwega ta ũcio inyuĩ nĩ inyuĩ mwega atĩa nĩ inyuĩ mwaikarĩra mwaki
miaka 5 mutikana turie muremetwo guikara thi tando njikariro ni ciaheire ni nyumo ngirete muikarire mwaki mukionaga maundu mareke tumenye ati muona mundu ta ndagitari gutuika ndagitari ni process ya miaka makiria ma 30 discipline ya guikara kirathi kuma nathari guthie kirathi kiria kingi mundu ucio na kindu thiini wake no angikorwo mugweterera mundu wa bia mukora wa bunjire ngina certificate cia form 4 mucoke muicirie ne agoka kurehe masomo bora kwanyu ciana ithome omohenetie mbere ona tukite hau he reke tutigane na hau hanini Dr. Muchamire endo horo wigie mwikia wa kura riu maya mothe maratuma ndumiririe hana atia uhoro wigie mwikia wa kura angikorwo ucio wa hau gabere mwikia wa kura wa hau gabere ri ni ahotaga gutua matua makinyaneru na matua mega ri cause you would think oria turakora ta bururi ri noguo turahota ke gutua matua makinyaneru no ni ta turacokana na thutha tondu I mean gicunji kinene kia aria maikirie kura ri githurano gia 2022 ri I'm sure ni andu athomu amwe ao ni makinye mundu rikitie form 4 ana tutikarie horo wigie college kana university koguo maundu maya maratuma ndumiririe iriko ekonainie na votari kari gucoka turacokana thutha kimeciria ni atia kurathie na mbere ati wa hau gabere ni ahota gucagura mundu ta Orengo na acio angi ta Martha Karua no riu ri ari aracagura ni andu a wash kuringana noguo bwana Kimani ni matiange waturire na hindi wagitura ogwa ri minister of internal security ni amenyaga uria arauga daktari ingienda kuhura mucumari hau agweta ti theru ungirora bunge ino twinayo haha muthenya wa muthi wambe urore andu acio 290 acio mambite gucagura icigo-ini citu cia bunge andu aria ungiheraria kana uge andu aya ni magire gutongoria andu ti andu aingi tariu ingienda kwaria muno tondu wa kuria nyumite tetu to mundu akiragwo ati mucio menyagwo ni murari na tetu ni kwendekiraraga okuo nyumire rucini ingienda kuga tetu turi mweri wa gatatu umuthi twaingira mweri wa kana basari ni ciagairwo tondu mbeca ni ciaingirire matura no tondu ndi member wa board cia thukuru ta wa Magana St Joseph ndi member wa board ya mathako-ini mbeca cia CDF cia basari itirire ingira thukuru no arora constituency iria ingi ndigiakagwo ta ya Wakini no ni hoyagwo murathire warora Nyeri town warora constituency iria ingi ya Uthaya mbeca ni cingirite thiini wa county ya Nyeri thiini wa macukuru basari no cia tetu itirire ingira ukeyuria thina uria kaundu karia kangi turauga andu aria maratutongoria ithue turi aikia kura na niguo wira uria ngoretwo naguo munene muno kuma riria ndanjire uthiuruka matura na riria ndonire hena thina thiini wa itura ritu ria tetu ngirutira nyume thingira na nyumba ngiuga ati ingiaga kuoya ikinya ria guteithiriria matura maitu tetu witu ni athira ni agweta the late professor wa Ngaru wa Mathai aumite constituency iyo nyumite na no tuge ni tuonire maundu maingi mari akorirwo agika but currently maundu maria marathie na mbere mundu oka kuhe mbeca gutiri mundu uthukumaga athia heane mbeca tu ukamenya akore 200 macio no ari uka gucokia mbeca ciake na nikio ndirathiururuka matura maitu thiini wa tetu na Nyeri na bururi uyu ngiraga andu ati ndugetikire kuoya 200 kana kuheo 200 wigirire thina ciande ni agweta itura tari ya kiharo ria ndindi nyoro ukeyuria mubunge uyu wa mbere ari na cukuru 105 gwake ithue tetu twina cukuru 65 no ni turemetwo kuhe ciana icio irio no kiharo ni maraheo warora kamboni iria ireka miako ta gwitu tetu ungiuria mundu kamboni ino director no gutire mundu ungimemenya wathie wakuo ti thimiti ndetoire rekodi-ini ati thimiti handu ta tetu ni kwendio ciringi 1,200 thimiti muhuko mukendio 1,200 nigetha andu aya macokie mbeca iriko iria makorirwo makihuthira koguo ingienda gukiuga twina gathina na tikanini ni thina munene no ikia kura tondu ni manjitie gukorwo magitikira uhoro uyu na nturona agency ni manjirie kwiyumiria twanjirie process ino mande kuria wa Magana ni ho twanjiriirie tugithie kuria gwitagwo Gacatha turi haria gia Kanja Karurumo ni tukoretwo tukiregister andu kuria Dedan Kimathi kuria Guthigaki koguo ingiuga rita riri
andũ nĩ magwĩtĩkĩra na macagũrane matakorora mbeca macagũre mũndũ ũrĩa ũngĩtuĩka wa kũmateithia thĩinĩ wa matũũra macio. Okay. Haya, tukĩeherera ũhoro ũcio nĩ wega tũkwĩhoka atĩ andũ aitũ nĩ megũkorwo mohĩgĩte gũgĩkinya 2027. Bwana Kimani tũgĩũka ũhoro ũcio ngĩrĩ agũkwendaga gũka ũhoro ũcio wa claims ici cia mũndũ gwĩtwo Gachagua ici arerekeria kũrĩ president, mũndũ gwĩtwo minister wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ũrakorirwo akiuga atĩ he is bitter tondũ president nĩ ahotete gũkinyanĩria maũndũ maya mothe ndeciragia atĩ nĩ ekũhota gũkinyanĩria. Claims ici raumana na Gachagua rĩ, kũringana nawe ũracikua na njĩra ĩrĩkũ? You see, maũndũ marĩa ũndũ wĩho ndũngĩhithĩka ona mũngĩtinda mũkĩũhũra. Wa mbere nĩ atĩ thirikari nĩ yoire birioni 104. Yes. Ĩkĩgũra mũtambo wa SHA. Ĩkĩoya birioni 104 rĩ, NHIF nĩ augĩte ĩheo birioni 1. Mũtambo wao maũthondeke ũndũ ũngĩtuĩka ũrĩa SHA ĩrenda. Matiaheirwo. No thirikari nĩ yoire birioni 104. Now, ũcio no wa mbere. O nĩ matwĩrire nĩ kũrĩ thibitarĩ ciĩte birioni 11. Na thibitarĩ ici rĩ, ũmwe ũngĩ nĩ ũrĩa Gachagua arauga. Thibitarĩ iria ciarĩ SHA compliant North Eastern SHA ĩkĩambĩrĩria na iria ciĩkuo mothe nĩ matetamana macio. Ũraigua gatũra kanini kũrĩ tũcagi twa gwitũ Central kena thibitarĩ ta 50 na thibitarĩ ici nĩ irarĩhwo milioni hakuhĩ thibitarĩ makĩria ma 10 irarĩhwo milioni 60 o mweri thibitarĩ. Nĩ gĩcagi kĩrĩkũ kĩu kĩna tekinoronjĩ ta icio? Ũici wa mũthenya. Andũ aya rĩ, Gachagua araria ma ona auditor general mwene atwĩrire moete 104 billion gwaka system tiao. Report yo iho. Gachagua augire nĩ auditor general. Onawe mũmbi ikarathĩ ũrore. Auditor general so far arauga SHA nĩ tete around 120 billion. Now twagĩrĩirwo kwĩũria atĩrĩrĩ ona tũtigane na cia Gachagua birioni 100 twendi cingĩka atĩa. Umuthi uturaria nawe mũmbi rĩ, Kenyatta National Hospital nĩ ĩrĩ macini ĩtagwo Linac ya radiation. Ikaga makĩria ma 200 radiation per day. Right? Macini ĩyo yathũkire December. Mafucirwo gũcoka macini ĩhũthĩraga cobalt technology ikaga radiation 50 mũthenya ũmwe. Na replacement value ya macini ĩno ona ti kũmĩthondeka kũmĩgũra nĩ milioni 700. No ndĩgũrĩtwo 4 months down the line. Na hĩndĩ ĩyo nĩ wĩici ũyũ wĩkuo ũrekeka. Kenyatta ĩno nĩ tũronire arwaru makĩaga gĩa kũrĩa. Mũndũ mũrwaru mũrwaru abataraga irio ona to irio tu, irio cikũmũcokia hinya ndarĩ nginya mũcere wa kũrĩa ũrĩa ũtangĩmũteithia by the way. Ngino ũcio wa kũnyitĩrĩra ndatu agĩkome gũtirĩ. Uma hau ũke Kenyatta National ũke KU referral, the same problems. Aria moĩ megũkwĩra KU referral is crumbling. Ona andũ moka kabenge agĩtigirwo ya KU ĩkĩranwo nĩ university ĩyo. Uma hau thiĩ MTR Moi teaching referral. Mathĩna no macio. Mũtambo wako wa cancer nĩ wagũire. Thiĩ Jaramogi tondũ tũkĩrĩ inya. Ĩtagwo JOO MTR Jaramogi Oginga Odinga teaching referral. Ona rĩ kwacio ndĩrĩ nginya radiation center in the oncology center. It is that bad. Now ũngĩũria ũkwĩrwo to establish an oncology center is 3 billion. Ithatũ thibitarĩ ĩkorwo na well equipped oncology center atĩ mũndũ wothe wĩna mũrimũ wa cancer, which is a national disaster by the way. Na matiendaga kũmĩta national disaster nĩguo ndĩgatuĩke atĩ mũndũ arwara cancer gũthondekwo nĩ tũhũ. Matingĩmĩta national disaster but it is. Oncology center ĩmwe nĩ birioni icio birioni 3. Birioni 120 icio nĩ oncology center 40 40 ina Linac ati county ciothe o imwe ikorwo na a fully fitted oncology center
na turia tunini tunyitithanio gukorwo na center 40 cio ni mbeca iria marite. Kakamega tha ici marathondeka Kakamega Medical Teaching and Referral na 6.2 billion. Ina itanda 750, ina oncology center, ina renal center, ina communicable disease center, ina center sure gina imaging na 6.2 billion. 120 cigithondeka cigana gibao 20 such hospitals tuongerere iria tunacio. Icio ni mbeca iretwo one department only docket imwe. Bururi ureke ngwire andu aria twi nao Mombi, ko gikuo ni kiramenya no twi nake ta president na tandu mane turorete olu Kalou, andu acio mangigokera matigire mundu ucio ndanagia ngina kuria mwe, tandu mundu uyu ni muru to an extent. Yes, mabũrũri andu ni magiaga mutongoria muru uyu ona tutingimwita muru, kumwita muru ni understatement. Now irari turari Gikomba ina stalls ingiri 10, 10,000 stalls, ina traders ingiri gibao. Acio ni andu aria mendagia, andu beba ahoria fathi teiro ori okirehagirwo mafuta uyu unyita haha niguo wagirire ngiri giba. Gikomba iceragwo ni andu 200,000 o muthenya. Acio ni andu milioni 6 mweri. Gikomba no athomi a uchumi matwiraga mbeca iria iraflow Gikomba within a year ni bilioni 45. Gikomba ti thoko. Gikomba ni an economic system. Ikirite ya matatu ire wonaga bururi uyu mutumba wothe wa East Africa Center niko ni Gikomba. Macoke manjie kuoya thukuru ingi ina goko China moke gutwira ni werakwo ate thoko. Data iria maraka ni ya 3 billion. Iuke iheo fancy kana to stall to thaka 1,700 mwamomorera andu to store 10,000 mumahe 1,700 na mumahe tunyamu tuthaka kwina stairs. Ucio ni urimu hana atia. Ndakwira maundu maria marekwo bururi ri ni maundu maratuma mundu akauga Mungi ingiona visa thie murimo. Ituguka hariwe Dr. Mushemi ona we ndiramenya we na ni maundu maingi muno makirio nawe ingiende korwo ugitutariria uhoro wigie claims icio mundu gwitwo Kimania korwo akimeka haha uhoro wigie besha iria na ni report ya korirwe kirekererio ni Auditor General ucio ni undu wiho besha iria ciahuthikire niguo kurehe mutaratara wa 104 billion shillings na Kimania tariria icio ni besha ingihota gwika atia. Ni tugukorwo tugiuka hariwe kahinda gatari kuraya no kwa ihinda riri reke tuhumuke oro hanini tu ni turacokereria thie na mbere kwaraniria hamwe na ithuĩ kuria mwena wa Facebook no ndirathie na mbere kungetia ndumiriri cianyu ciothe mwicigo itiganite guku bururi-ini muno makiria icigo-ini cia Mount kana gicigo-ini kia Mount Kenya thie na mbere gutucagura. You know, people don't know what they are dealing with. We are dealing with an Me sometimes when you explain those things. Orerorera Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Nema nego koretu na moritũ maingĩ no mwĩhoko witũ no kũrĩ Ngai atĩ no kũrĩagĩrĩra. Media Max Waves, Kameme FM na K24 Plus tũkĩnyitĩrĩra mathaga maitũ nĩ tũrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa Jeruthega Thanksgiving Concert o hamwe na kũmũmagaria thabarĩ-inĩ yake ya gũcoka ũrigiti India nĩ Sunday mweri 5 April harĩa Blue Springs Hotel Thikaru kuma thaa 7 cia mĩaraho ũkocemania na ngũthi cia wĩini ND Gĩthuka, Shiro wa GP, Philip Kimani, Lois Kim, Ben Githai, Regina wa Aganewe, Tumaini na aini othe. Ndirenda kuigua shosho wĩraga ndwatirire oya kĩbarĩ gĩaku tware.
Presiding ministers ne Bishop Joan Gero, Bishop Ben wa JCA na Bishop Mwangi Zakayo. MC ne Karago wa Muraya. Konyitirira Jerothega hora 0704 774 774. Easter Weekend, Jumamothi mweri ya April, Kewa Super Outdoor Arena. Moikari wa jujada korea korea shairie Kewa Super Outdoor Arena live Korea Maxland Hotel Venia wa Juja City Mall. Rwe borori githione Kave wa Jerry Salemian Mike Mfalme Nake DJ Karis Autkadaria Nyebo Nie Fast Officer Jeff Joroge Tohie Kewa. Iweria shire goroini Wemando ataikara de ujere oria sweet ojere teira Sege waigua urunenie we orage Toshebanie Jumamothi tarekinya April Easter Weekend Maxland Hotel Juja City Mall Kewa Kohihuo Murio live on Kameme TV na Kameme FM. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ĩno tũrakũrehe hakuhĩ na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na gũkũrehera nyũmba o ũndũ ũmwe na mĩgũnda ya raithi ĩrĩa ũngĩgwatĩra ũhũthũ wĩ ta mũgũri kana mũigithia wa mbere. Oho nĩ tũkũnyitanĩra na mũtaaramu wa mbeca akwĩyĩre thiri cia ũrĩa ũngĩkomberwo mbeca raithi. Thutha-inĩ tũingĩre kona ya ũgemu nĩguo ũheo motaro ma ũrĩa ũngĩbanga na gũthakaria nyũmba yaku hamwe na mangĩ maingĩ. Ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ wona ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtũcagũra tũthiĩte wega mũno makĩria no na gũkĩria ũguo maũndũ marĩa mamwe ma marĩa tũraigua nĩ maũndũ ma kũmakania mũno makĩria ma mbeca iria cirerĩkana gũkorwo cingũmetio gũkũ bũrũri-inĩ mabilioni ma mbeca mabilioni mangĩhota gũkinyanĩria maũndũ maingĩ mũno makĩria rĩ. Dr. Muchemi ndĩrahuka tondũ maũndũ maya mothe rĩ ndiramenya kana Akenya nĩ marathikĩrĩria mabilioni marĩa mahametwo na claims ici cia mũndũ ũgwĩtwo Rigathi Gachagua rĩ tũkeyũria atĩrĩrĩ hihi thirikari ĩno hĩndĩ ĩrĩa tũraigua mbeca ici ikĩgwetwo rĩ mũndũ ũgwĩtwo Duale nĩ ũronire kũrĩa mwena wa social media agĩtetera ndũmĩrĩri thutha wa ndũmĩrĩri aratuĩkire blogger akĩgeria gwĩtetera na aretetera mũno makĩria. Hihi kũringana nawe atongoria arĩa twĩnao kwa ihinda rĩrĩ do they ever think about Kenyans na ndiũĩ kana atongoria kuma mabũrũri marĩa mangĩ meciragia atĩa in terms of andũ arĩa maraserve tondũ wĩta mũtongoria rĩ ona ũkĩrĩaga rĩ ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩciria andũ aku hanini tu na rĩ I mean kuigua figures ta ici noguo Kimani atarĩria maũndũ marĩa ibatiĩ gũkorwo igĩtabania na gũkinyanĩria rĩ I mean it's crazy. Mobi rimwe twĩciragia ũhoro wa bũrũri ũyũ Bwana Kimani nĩ auga angĩona visa no gũthiĩ angĩthiĩ Rũraya na rĩrĩa njĩrĩga haha ndakwĩrire nĩ ngũkorwo Rũraya kuma mweri wa 10 nginya mweri wa 2 mĩeri ĩna ndĩrakorwo Rũraya na ndĩrakorwo ngĩcera thĩinĩ wa economy kana mabũrũri 22 thĩinĩ wa Europe na ndĩrona andũ makirire magĩtua cira na makiuga tũtigũtũra thĩ ĩno no kũrĩ andũ magoka nĩ magatũririkana. Tungirora twanjie no horo wa SHA twagweta bilioni 104 niĩ ndindaga macinani thaa ici tũraria nawe muthenya wa Sunday turari na harambe kwa nyina ndegwa handu hetagwo mafutano
Together bill cia mutumia ucio atigite 1.6 billion ari na cancer. Sadi oyo twari handu heto ha Joseph kwa nyina agithu muiretu wake ahurukite na 1.2 billion tutire turabanga mathiko kinyo muthi kundu gwetagwo kwa Joseph wa magana ward thiini wa Tetu. Koguo 1.6 million kana mogani 1.6 million million cia mafutano 1.2 million cia haha Joseph. That is just real data iri matura. Ungirora Tetu ta yothe andu aria mareka harambe ni undu wa mirimu ni miuci mingi muno. Every Saturday duraga harambe 5 to 8 5 to 8 harambe. Na the major cause ni cancer. Togo Kimani auga is a national disaster. No tutirenda kumianirira. Ungirora maundu maria marathie na mbere. Wiyurie interest ino ikoragwo ha. Rora Talanta Stadium ino twinayo haha. Ni gwete ni auditor general. Kwina claims ci hau. Rora uhoro wa reri uyu turatengeria. Rora story ici turaka haha akiria haha Gikomba. Rora affordable housing. Ukiyuria atiriri maundu maya nimo mabata makiria kuri ugima wa mwiri wa andu. Rora macukuru ona principals na head teachers marahingaga macukuru mbere ni gukorwo matihetwo capitation. Ukiyuria atiriri turatengerera maundu maiguru the basic ya mwananchi tutiri no horo nayo. Kenyatta National Hospital turari horo wayo gutirari irio. No Nairobi Hospital iyo ni abere gumitengerera muno tondu o ni kuo mathia uthondekerwo. Koguo karora mutongoria wa bururi uyu ungikamwona akigweta undu na wikie horo ucio kabiro handu hothe wa muigua waigua affordable housing wiyurie ni amaraka thimiti iyo iraumako cuma icio iraumako ukona ni na shares. Warora horo uyu tugaga horo wa decongest Nairobi tari ndahuthira kuma haha Ruiru ukaha Nairobi 1.5 hours. Ukeyuria tutige decongest niki tondu mwanaka wake akiri thiini wa matatu. So those are the people twihokeire bururi uyu witu. Warora uhoro ucio riu turauga uhoro wa stalls billion icio ithatu irerwo igwaka Gikomba uguthituka muno makiria ma billion imwe guthie muhuko handu. Warora reri ino turaka compensation iria nene iguthie mihuko ya andu aria magurite riu migunda tondu makiri na plan ya reri kuri irathiira niyo ni atongari cio raigwa. Koguo no kinya matengeria haha nigetha mahote kuriraho marodi maya turaigwa turakomba hindi ciothe turokire na infrastructure 5 trillion infrastructure fund. Ukeyuria atiriri koguo no tuhote gwika maundu ta macio no tutingihota gwiciria horo wa mu Kenya maundu maria maramugia. Telu turonire horo wa floods iroragire andu aigana na ti ati ni hindi horo cio aniriro meteorological department yari kuo no miako tondu ira approve ni crooks aria mari thiini wa mawabici maya marats nikio mathina maya twinamo. Koguo ingira Kenya tondu ihinda ni riroka leke tutigirire mundu uria turaikia wabici-ini iyo tutigire ni mundu reasonable. No agweta uhoro uria urerwo mutongoria wa kiama kia DCP mutongoria witu Rigathi Gachagua arauga ingikwira lisemaro mjini lipo kama halipo lisubiri raja agwetete maundu maigana agwetete maundu maigana akiuga DCI nio mara abduct ciana finally ithe matiaumirire na makiuga ni maundu maigi makoretwo bururi-ini uyu makigwetwo. Asha warora North Eastern besha kuria irathie tariu ndonete na yari ngatheti-ini ukona gathibitari kari uraigwa karaheirwo million 60 wakarora no kuria badi ona gatiaketwo na 10 ona 10 cinya gatiaketwo na kari handu broti-ini kanyamuka furo emwe yani nitaga kiosk ugakiuria ega clinic bururi uyu twina thina na no kinya to take the action. Bona Kimani tugicoka hau hegio horo wigie uria mundu gwitwo Duale arakorirwo agicokia allegations icire ni undu hihi kuringana nake tondu tutikoretwo tukiona convictions o ciothe tutikoretwo tukiona itashukia o riothe rigitashukio hindi iria claims ta ici cieyumiria ona kana uthuthuria gutafanio nigetha kumenyekia atiriri ona bodies kana honge ici angikorwo ni EACC issue ingi itikoretwo ikiyumiria ona hanini whether ni mutongoria wa opposition wa make claims ici ona angikorwo ni mutongoria uriku gutikoretwo gukionekana atiriri hena uthuthuria ona munini uratafanio hihi ucamba wake wa gukorwo akiuga ni ngoretwo na integrity ndade Gachagua korwo akiheana wira ni kumana na ni aramenya atiriri ndimugitire
hatire kundu mukundwara. Well, tugithondeka katiba ya 2010 ri ni twathondekire chapter 15. Chapter 15 Mobi ikoragwo ina institutions iria twetaga independent. No igwaga IPOA, EACC, IBC, icio ciothe twacikirire chapter 15. Etagwo chapter 15 institutions. Tugicirigira tugicihe independence niguo ihote kuruta maundu maria tweciragia ni mabata muno. But then andu ni magirirwo kwiyuria atiriri, miaka 15 kuma twecagurira katiba ri, chapter 15 institutions itutaithetie nake. You see, thina witu ni ati tutiholdaga andu accountable. Tuheaga andu mahinya, tukamahe budget. Tariu ndiraroraga ngona devolution kuma riria yanjirie 2013 ngina hau ihetwo trilioni 3. 3 trillion. Kiuria ni atiriri mekite atia nacio. We don't ask those questions. Kiuria atiriri, by the way, mobinio devolution yakoragwo yandikite 1% ya andu a county. No moyaga 50% magatigiria 99%, 50% ya mbeca iria itumagwo. Na njira nguhi miaka 13 devolution itu irite aruti wira na governor na MCA marite 1.5 trillion, magatigira ikari yothe ya Kenya milioni 51.5 trillion. Yu devolution tuaga trilioni 3 tutwarire andu gicagi kana tutwarire governor na MCAs na aruti ake a wira. Tuturagia ciuria icio. EACC twamithondekire tukimehe powers, right? Tukimehe independence. Yet tugacoka mundu ikarage hau age bururi uyu tuiyaga bilioni 2 muthenya, 730 billion a year. EACC itunyiteire au ni awaititu na Kidero aria marathunguka haha magathunguka haha, wari governor wetikirire andu a Kiambu mayo milioni 500 ukarekio na milioni 50. Kwi hindi ugithiaga na mbere gutaririo guo bwana Kimanire, kwina hindi ndiraririkana ni bunge ya Senate marakorirwo makiendekithia ruhonge rwa EACC ruthukirwo mahinya makiria ma tama DPP. Ona kiuria ni riri Mobi. Jesu gire atiriri, Jesu aheanire ngerekano akiuga ni kwari andu atatu maheirwo talanta. Ni kuri waheirwo 2, uri ungi akiheo 3 na uri ungi akiheo 5. Ni kuri wathire kuhitha na akira munene wake, we wi mundu muru muno ni ugethaga kuri utahandite. Ni cia kwa ndaugire ndikongerera ona ciringi wa ngagucokerio iria akirwo na kono obengire. Itingi kia kinjiarire ona tonini. Na akirwo nduri mundu mwega. Uria waciarithitie muno ni kuongererwo ongereirwo. Aya turamongerea mahinya maya manini tumahete mekite atia namo. We should be disbanding these nonsensical institutions. Tando bururi ndungiiwo mbeca uria uraiwo. Twina EACC hetwo hinya na ikagitirwo ati no muhote go investigate gina president. No mugacoka gutiri undu mwikaga tando na inyu mwe mikora. By the way, isi gutiri kindu kiuruta bururi woetwo migwate ni mitu bunge mucagure. Is it that EACC did investigate kana ne DPP itara convict? EACC ri isavaga Kenyans. Nituonio complaints iria makoretwo nacio na proposal iria maheanite uria mangiruta wira wao wega ni kuri uri wa maigua makiuga ehe ithuĩ twina fairo 200 no ciakinya kuri uyu uri acicokagia kana akauga gutiri wira uri wa maigua. Now if you don't complain etagwo complicity. Tukauga atiriri ha tuganeka chain nie ni ngwanjiriria ndagitari woerere onengere Mobi nie ngetua mwega muno ngagutwarira no we ni wega tigukinya haria. You see, agikorwo ndira complain ngwe he andu itu nie wira wakwa ne ngurutite ndagitari murie tiriri tando fairo ya haha no gatuonia muri muona. It is because it is designed for complicity. EACC etwete he nitukwenda hinya wa prosecution. They know mwena guo mutagitwiraga. You have independence, right? Shira ungitwara igoti-ini ri
ODPP ndari na hinya wa kuruta uregete we EACC ukigika private prosecution ugehe mundu ne atwere wira ore kwa tari ne atige gututhukiria ritwa tandu ni thutokire investigation kana tiguo investigation ile atwikitire ni atwire specifically ni wira ore ko cio tari niguo tucoke tugethe tumurehere no ndegwikate ndekurekereria uyu twina wira muiganu ne yite. Now the biggest problem twina mo before uyu uri is one, twacagurire atongoria oru. Atongoria oru ri twacagura president moru ri kindu kia mbere ajagia kuruta wira na andu compromised, right? Andu aria aratucagurira EACC ta andu onetu ati ndari hinya wa katiba ri niwe mwene kibeti koguo niwe ukoragwo agi control na karorigi nurona uria unyitaga nguku twihitwo tegaga nguku atiriri woyaga mbembe ugaita no ni kuri mwo guturite na wekera rurigi ere gukwire merio ro kugucurika atia uri gucia nguku twihitukagia nguku tugathi kwendia ucio koragwo wagalua ihi uguo niguo kurekeka bururi uyu kwi mundu wikirite mbembe imwe karurigi riu aya mahegwo mbembe makaheo mbembe warumere na karurigi ukekwo atia wareho haokerwo mundu vairwo ni wendo waga gwika uria ndirenda onawe yaku ni ngumianika riu andu aya ri mwacagura mundu muru aheaga andu wira compromised gwirire the moment twacagurie president muru gutiri mundu ungiruta wira na mumbunge ohana Paul Muite maheni tado Paul Muite ni mundu twite itwe ni ndaheirwo nene ndumikire andu akoigi wa mwere matoire mucii athuri acio matura methaga ite na ngina matikaheo nomination ya ciama ici tando ni moikaine moahe koigi wa mwere akinya bunge ucio mutingi mwira undu ucio athi gutetera ki andu tando ni maprovete na nikionaga bunge nditwire athuri acio no matoire na guku icegi marugamaga tiete matirugamaga ni marugamaga meroragirwo ta muguruki thoko tando system iria andu aya marehire ni system cia mikora ino niyo ebandaga ciama ici mikora ino niyo ina mbia na yakinya bunge mikora ino na niyo yukaga gukwira munene ko uri ukwenda ithuĩ twi haha you have our protection tando niyo ine mikora yaga gwika uguo munene no ere EACC uyu niwe gold scam Nairobi na mwenda ari ena yes ino report mutimukore muone kana ti muguo tando ni andu compromise matithia gututaithia mathia gwika atia kwihitha ari angi uraigua ni mundu niwe mwene betting company bururi na ti uru no umenye nyamu no uraigua rathukuma bilioni gibawe kaheana milioni 2 right na acoke ni akinya bunge mwathie kuga ciana citu itige gutindaga guko na tomaciringi geikia handu cietereire guthukuma igana mutingiuga tandu ni akuhe ari angi mbeca merewe kiu ni kio githeigia kwa ndamuthaitha andu itu mutikahorerie na ucio niguo gwati uria twenaguo mombi ati ngina EACC uyu nyene dina magoro-ini yakwa andu acio mangithuthurio enene mitu tandu niki gitumaga matigatunyitire aria maiyite the only reason is simple onawe wanyita mundu wiyite wira gongania nawe ndukire haha in fact bururi uyu corruption yatwikire so rampant ati ithuĩ twĩ tandu tutiri na recourse mbeca iria iraiywo na gutiri mundu ukarugamio hana ngina uria warugamio ri na nikio ndauga atiriri governor gwitwo Kidero ri ni ararekirio tenga gutiri wira mundu ucio ni mweru ta baba ti muici no EACC ni atwirite mena indo ciake cia over 2 billion manyitete waitito witu ri kwari na 1.2 billion of assets othokumi uyu ri wauma kwa ri mwatwika governor reke twiranage mati tandu mundu ni witu reke tutige kuhithirira andu ati tandu ni itu atari tandu Uhuru ari witu twirage andu ari president he was not a good president na no nginya tukera andu gwithu tuthomete ni tuwi the worst president bururi wanagia ni Uhuru turirio ni mugwanja akombage ke ate nacio bururi Gibaki miaka 10 akombete 1.6 right na maundu maria Gibaki akiri na 1.6 ni tumonaga ngina umuthi we trillion and by the way na no muthuri watwetirie ku ni gukomba bururi tari we president wa mwisho tandu ndungikomba economy 7 trillion in 10 years ucoke utigire andu trillion 8 manjie kuriha na interest ici iguru mwakomba ngina guku bengi-ini cia bururi ahuria biashara ta ithuĩ ri thiku ici by the way tuturagio ni cairoko mubi bengi irakorora ta ikumbi itweku nurona ikumbi mwarikia kugetha mbembe na mwahura ikoragwo nyumba ya mbia
mutari murari thambia mbembe ingi ciuke ciikirwo ona gutiri mundu menyaga kana ri hingagwo kana ri hingagwo tondu ni ri urigagwo mahuti ma ng'ombe bengi rakorwo ataiku nduru wana mukwa mutwiku njagutire ngira kihiki uhoraga mateke gikihituka uguo niguo urarorwo tondu urathi gutwara to statement twaku makarigu uyu uri ni gustrago arastrago kwendia tumigunda twake na ndui no kwina thirikari ya njia NIF National Infrastructure Fund ya trilioni 5 na etaro kwa investors oko investors yeti bengi na arenge kuguri nikorona bengi cirarutire ongerwa Facebook post yakwa ni ukuona cirarutire report ciramekire supernormal profit equity rathondekire billion 75 billion. That is unheard of. Equity ni unene kule Safaricom, you know that? Yeah. Equity ni ranene hile ni kabuni ile ni by asset base. It's bigger than Safaricom. Niki. Ginasidia ni eno ya tutegutinda tukiuga ni hao. Irari na 50% increment ya profit. Why? Construction industry irashirinkire na 2.9 ici ni gukura irakura ni undu thirikari ikombaga ku bururi reke ngwire mumbi uria wikarite bururi tumuikaru wega na andu no nginya matue matua meyuria atiriri twakira uri tutongorio ta ng'ondu ri EACC ndirutaga wira bunge ndirutaga wira IPOA ndirutaga wira DCI no abduct ciana kiuraga iria ingi NCIC twaga kwaria tukomerera ku you see we have to ask ourselves the question ndakwira devolution ya twikire ya governor aruti yake wira na MCAs yake ni mararia 50% ya mbeca iria kwatia and in fact kungi mararia ngina nyingi tari uri county ya Nairobi thiurore mathabu mayo ma 2024 yari ile 90%. The current expenditure of that county was 90%. Ado matigirio 10%. County yo ne ya gutaithia. Ina ruti wira ngiri 17 mararihwo makiria ma bilioni 13. No rateithika na county yo. Ni aya mandikitwo kana ni ikaria Nairobi. Icio riu nicio ciuria twagirirwo kuyuria twitandu na tutige gukira uguo tutongoragio ta ng'ondu na nikio ni njugaga atiri ona maitu gicagini ni ndimatuagira mumbi gutiri githomo kirabatarika mundu gucagura mutongoria mwega andu aya tutigaga icagi-ini ri ni athuri na atumia mahotaga guthomithia ciana ciao mahotaga kurani biashara andu mena itio me ukwiya igicagi-ini menini muno tutikahenani ungithie wite andu gicagi ucoke wanjie gucingura uti mwana iria citari undu ciikaga no njohi ucige kando ona ti 10% ya andu aria meko meko andu aria ingiri ni aria tuthiaga kanitha ni athuri agima ni atumia agima no ithwe ni ithwe igwa toina thuti to haria thuti ona tutiendaga kumenya no wina kiu kiama toga ne DCP kuma hari iguru ngina thi uguo niguo twikaga gicagi bwana Kimani ni wega ni wakorwo kirehe horo cio wa uria maundu mathiaga na mbere icagi-ini citu na ti ati ni andu matoi gutua matua maria magirire magirwa tena nio mathomithagia ciana ciao yes na nio menaga gia kuria makanitha-ini mena nginya nyumba makite mena migunda andu aya ni andu mena ugi mahetwo ni Ngai muingi muno yes na riu tukiaria horo cio Dr. Mushemire ni undu ndikwenda mathaa matutengerie tutang'etheire ndeto ino ri turamenya kuria Kalou na ni ukugwetete hau gabere bwana Kimani andu angikorwo ni ugi matua maria mabatie gukorwo magitua kuringana nawe na ni turamenya hena nditimurano hiyo muno itanyitwo ku thutha wa riria IBC gakorwo igitangatha niri ithurano icio igakorwo igitabanio na riu kwina ciuria andu mareyuria tondu mwena wa thirikari kana mwena wa UDA ri I'm sure onao ni magakorwo magika ati candidates na tutiramenya DCP Jubilee nao mebangite atia no kuringana nawe matua we ndiramenya we mwena wa mung'ethaniro
igugutwira bwana Kimani ni witangiaria muno ni horaga othe ni mubire kende ya tando roga ndukwaria ciako ndikwaria ciako ni guku ni ndiukaga ndi mutumere horaga othe ni guku njuka kwaria uria wakinyirirwo njuka kwaria mani wako mwega nguga mwega wako moru nguga mo yes riu Dr. Mushamire turamenya kiama kia DCP gibangite atia na kiama kia Jubilee gibangite atia tondu menyo na kiama kia UDA no kirebanga itigwa turakorirwa tukiona mundu gwitwo mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua magicemania na munini wa mutongoria kamene kia Jubilee mundu gwitwo Jeremiah Kioni na gukondekana ta hena wiguano, but that was before gikukia mundu gwitwo atia David Kiaraho. So mweta mungethaniro murebanga atia gicigo-ini giki gia Kalou, inywe mweta DCP ni mwakorwo mugi front a candidate? Thengiũ muno Mubi na nĩ kĩũria kĩu. Ingĩenda kuga kũringana na gatiba gaitũ atĩ kwa no 3-1 nĩ twĩrĩte wega atĩ gĩcigo kĩa mbunge no gĩtuĩke kana gĩtĩ kĩa mũmbunge no gĩtuĩke vacant angĩkorwo mũmbunge ũcio nĩ atuĩka wa kũhurũka. Njuge ndumera bilabi ciakwa kũrĩ family ya mũmbu former MP ucio wa Kalou Kiaraho, Honorable Kiaraho nĩ mũndũ njũĩ, mũndũ tũ interactete nake. Njuge pore sana kũrĩ family na arata ake. Njuge harĩ ũhoro wa Jubilee na UDA na nĩ wega bwana Kimani nĩ akorwo akiuga Jubilee na DCP na nĩ wega bwana Kimani nĩ akorwo akiuga ũndũ mwega nĩ mwega ona ũngĩkwo nũ, ũndũ mũru nĩ mũru ona ũngĩkwo nũ. Na nĩ wega tutarĩrie wega na tuge atĩrĩrĩ nĩ twagĩire president na nĩ atũteithirie harĩa atũteithirie kana ũrĩa akorirwo agĩka. Nĩ arehire SGR at a cost of 356 billion kuma billion 150. Ũhoro ũcio wekĩkire arĩ wa buci na tũtitetaga mũno na tukauga Euroboard nĩ atuĩkire nĩ roka. Auditor General nĩ augire Euroboard ndiokire gũkũ na turakionire expressway nĩ irakirwo na turacoka turakimenya 215 billion itaingĩrire thĩinĩ wa consolidated fund ya bũrũri treasury. Tucoke tuge atĩ turakionire expressway na kũragĩtuĩka nĩ amararĩhwo. All that said and done, haha nĩ ho tũrĩ 2026 na tũrĩ na ũhoro wa siasa igũkorwo kũrĩa Kalou tondũ ũguo nĩguo gũkĩrĩ. No kinya marĩ thurana twatuĩka kũhurũkia mũthuri ũyũ within 90 days nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩkorwo na by election. Yes. Atiba nĩguo twathiĩte. Ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, no wega andũ gwĩtĩkĩra na nĩ wega gũkoragwo tũgĩthikĩrĩria andũ ta ũrĩa tugaga tũrathikĩrĩria ground. Gũthikĩrĩria ground nĩ gũthikĩrĩria andũ akũu marenda atĩa na marauga atĩa. Na no ngwĩre kiama kia DCP nĩ tũgũkorwo tũkĩrũgamia mũndũ thĩinĩ wa gĩcigo kia Kalou. Na tũgũkorwo tũkĩrũgamia mũndũ nĩkĩ? Nĩ gũkorwo ona andũ arĩa marĩ kũu ground o enyewe nĩ maugĩte na magetĩkĩra mũndũ ũrĩa ũratũtetera, mũndũ ũrĩa ũrĩ na ithuĩ ndi ũmwe wao, nĩ ithuĩ tũretwo opposition. Tondũ no kinya tũgakorwo tũkiuga haha hatirathiĩ wega, haha nĩ harathiĩ wega, haha hatirathiĩ wega, haha hatirathiĩ wega. Koguo kũrĩa Kalou ihinda rĩa kinya nĩ tũkũingĩra ground. Na ngũkĩhoka na ngetĩkia atĩ kiama kia Jubilee nĩ tũgũkorwo tũkĩiguanĩra nao angĩkorwo nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩikara thĩ tondũ mangĩkiuga no kinya marũgamie mũndũ tondũ gĩtĩ kĩrarĩ kĩa mũjumbe wa Jubilee no tũtingĩkĩmagiria. No wega twĩyũria atĩrĩrĩ, bwana Kiaraho nĩ kiama gĩacagũrĩtwo kana nĩ mũndũ personal? Ngwĩre andũ a Kalou matiacagũrĩte kiama na nĩ wega gwĩtĩkagĩra. Ararĩ mũmbunge rita rĩa gatatũ nĩ akoretwo kuo. Koguo andũ a Kalou tondũ ndakĩrĩ kuo nĩ gũgĩkorwo senator wa kũu metho nĩ tũkoretwo nake kinya hĩndĩ ya campaign. Andũ acio nĩ maugĩte ithuĩ Kiaraho arũgama independent kana arũgame na KANU kana arũgame na ODM nĩ tũkũmũcagũ na gũgĩkorwo nĩ ũrĩa tũteithĩtie matũ. Koguo advice ona itarĩ advice wa Jubilee no ndĩmerereke rita rĩrĩ twĩtĩkĩre atĩ gĩtĩ gĩkĩ gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ mwena wa DCP no gĩkorwo nĩkĩo andũ magĩkoretwo magĩtĩkĩra thĩinĩ wa ground na matũra macio. Thengiũ mũno bwana Kimani, ndiramenya nĩkĩ kĩ at stake haha. Hoka nĩ mwena wa mũng'ethanĩro wĩ at a whole, whether nĩ kĩama kĩa DCP, kĩama kĩa Jubilee ona tuge kĩama kĩa DP mangĩtua nĩ megũkorwo makĩrũgamia mũndũ PLP na icio ingĩ. No hoka nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathi Gachagua rĩ,
uririkane uria gwathire na mbere kuria mbere north koguo guku ti mbere north giki ni gicigo mundu gwitwo Gachagua koretwo na uge munene muno makiria angikorwo no rore mundu ta Senator Medhu uguo Nyandarua ni akoretwo na urumiriri munene muno makiria koguo tungiuga ati what's at stake hokane Gachagua atiriri no wega gwitikagira maundu uria maikaire gikuo ni kiugaga gutire njamba irumaga meri na Jubilee ni zilizopitwa na andu acio metikire ati Jubilee ni zilizopendwa wira wayo wathirire tene. History ya Mogikuo ni very simple by the way Mobi na ni njugaga me I don't mince my words kindu kiega ni kiega kiuru ni kiuru. One, ugirora 1992 kwari ndindikano gatagate ka DP na Fordasili. Fordasili yathirari DP ikioya 1997. Tuoka 2002 ri twari na NAC. Tuoka 2007 ri twari na PNU. Tuoka 2013 twari na TNA. Tuoka 2017 yari ihinda ria Jubilee ikioya bunge. Tuoka 2022 ri tukihenio ni UDA yari ihinda ria UDA. Tutikati tukihenia ri ni ihinda ria DCP. Akio ni maingire DCP kana meterere gukainira nja ningi miaka ingi 5 magicuthiriria nja ta kanitha wa andu ta kanitha kanini kare andu ingi nuonaga uria mwacererwo mukaga kurora muhunjia kihunjia mwenja muroreire ndirica-ini uguo niguo mageko na nitugaga atiriri athuri ngwande guthaga muti maita meri atongoria ega tumere ringi mutigetikire ningi mwiko uria mwekirwo ni UDA mukionaga andu othe ni maugire marenda UDA na mutinde hana Jubilee kanini kega wothe na nikirona kanini morite magathiko DCP tandu ni moy ngwande guthaga muti maita maya ari Kenya njui na ari angi very good leaders tumere o twitaga Gikuyu mwaga kuona kuria tigai gutubira mwambatite ruwi na rugongo na kiria muretha gikienda tigai kwinogia andu akina andu aol karau magacagura mundu wa DCP given wena umatia by the way maundu ma tondorere as much as bwana Kimani ugithiaga na mbere ni tuge wakwa ndekenjeire andu atiriri kaunti ya Nyandarua UDA niyo yatoririe iturwiria nyingi except icio ciiri gia Kinangofu na gia Karau. How sure are you ati matigu stick ke na nindakoda guthiria no niki that is my opinion na matigocagura mutongoria uria mekuona tondu actually oguo Dr. Mushenya kwera taira ndakwira ndirari Nyandarua sample ya andu muguikara andu 50 thiri na andu othe ria DCP ri na no Nyandarua ino ri kai kuri Nyandarua ya ulikara una ya Kinangofu now tuge atiriri Gachagua ri ni ihinda riake giki ni kimera giake na ni twitikirite twita Gikuyu kindu kiria tukumwihoya ni kimwe gutiri power citari responsibility Gikuyu tano kimwitikirite na Gikuyu ni gikumuhoya bunge no cio niguo umori urikuo twire Gachagua ndumwe twaguthaitha wina responsibility imwe kuri Gikuyu kumahe ithurano cina waragania mecagurire atongoria ao na kiama giaku tandu matiri na thina noguo no ndagoke ningi anjie gucagura ngina atongoria we mwene na andu mamuhete responsibility ya kumonia njira iria mekuhuthira kwigira atongoria na reke ngwire ti undu muru kugia na kiama kimwe kina ucawici kuri iria ingi tandu ciama ni iri mirugamo mombi cia thibunge no iguaga party positions tukoga party position yitu ni ati biro yo ni tukugwithia angikorwo ni party position ri kiama kina andu 80 kioya party position no nginya kiretwo for negotiation tandu uguo ni kuga andu 80 already ni mauga turathi gwika atia ikingikona andu opposition ingikona andu more than half ona ni kiujiraga andu atiriri tariu ri njiriga kuona Matiang'i githia kira andu githi mutigetikire mundu ono mwacagorwo guko atari na Jubilee augaga uguo niki no ithuĩ ni tukwenda twakinya central ri tujie kuyugithia ngai ciama
ona ithuĩ tũtikahenio, ona ithuĩ tũtigetĩkĩre mũndũ acagũrwo atarĩ na DCP. But twĩkĩre but tondũ nĩ very important. Mũthuri ũgwĩtwo Gachagua na kĩama gĩake matigĩrĩre nĩ kwagĩa na very transparent and open nominations. Ati andũ arĩa makaumĩra gũikia kura nomination makĩinũka hwainĩ makainũkaga makiuga ũcio nĩ ithuĩ tweka atĩa twacagũrĩra. Mathiĩ Ol Kalou rĩ, tondũ nĩguo akĩũria rĩ, our wish is one. Mũndũ ũgwĩtwo William Ruto na njĩre gĩkũyũ kĩa Ol Kalou, andũ itũ ndamũthaitha. Athuri ũngĩigua mauga ndagũtandũkĩra ciama itũ. Rĩu nĩ harĩa rĩu tũkinyaga tũkaugaga nĩ hingo kahĩndĩ mberũka. Andũ Ol Kalou twamũthaitha, twamũtandũkĩra ciama itũ, twamwĩra ũũ, mũtigathi kũmĩrĩria mũthuri ũyũ mwaganu twacagũrire ngoro. Atĩ kũmuonia ngano mũmũhe thata, nĩ tũĩ mũtikamũhe gĩtĩ. No twamũthaitha, mũthuri ũcio akĩinũka o Gĩkũyũ tũtirĩ hamwe nake. Tondũ maũndũ marĩa areka bũrũri ũyũ ti maũndũ mega. Mũtigathi kũmũmĩrĩria ngoro atĩ kura igĩtarwo ma tũiguage ta mbere, atĩ igĩtarwo 14 ithuĩ twĩna 6. Mũgakorwo mũtũhĩtĩirie na mũgakorwo mũhĩtĩirie nginya tĩri ũrĩa tũkinyangaga. Reke mũthuri ũyũ ikare ũĩ atĩ Gĩkũyũ tũmanĩrwo nake ta ũrĩa njagathi yorirwo nĩ guoya. Ikarage amenyete ũguo atĩ kura iria twamũhete 1.5 milioni ndaraciona. Tondũ twathiĩ kũhe mũthuri ũyũ kũmũmĩrĩria hinya, mũmbi ũrĩa gũgwĩkĩka nĩ atĩ, na nĩ twarangagia na andũ aya, ũngeria na kabira ici ingĩ, no ũrĩa citwĩraga Gĩkũyũ mũtibahaticaga. Mwena ũrĩa mwathiĩ nĩ tũĩ nĩguo cindaga. Tũngĩanjia kuonia mũndũ ũyũ atĩ no tũmũhe 40%, tũrera kabira iria ingĩ mũndũ ũyũ tũtirĩ na thĩna nake mũno na inyuĩ to nginya mũgĩe na thĩna nake. Tondũ makoragwo matwĩhokete na matwĩrĩgĩrĩire ũngĩta nĩ ũrĩa andũ. Ona arata kuwa kabila ici ingĩ uigua makwera, unajua nyinyi ambatishangi ile saidi mnaenda hiyo tunajuaga ndio inashi. It is important ado Ol Kalou tuonie muthuri uyu we are one sided twe one term kurigana no guo rauga Kimanire nita ona we nduri very sure ati bado tondu kurigana na uria gwathire mbere north ri no wana romone nyokonaga kama kwake heta. So reke tuigue kuma kuri Dr. Muchemi kurigana na no igua mawoni ma Bwana Kimani na hihi nita ona inywe mwena wa DCP ri nita murona ta tondu ni akimathaitha Thaithana ri ni kuonania atiriri hena nganja iho matigatwike uria twekirwo mbere wahota guthii uguo koguo ri no tuge hihi UDA iriona miri kunduta wa Kalou ingenda kwaria ta member wa DCP na tondu ndigikoragwo matura-ini na Kalou ni kundu ndigikoragwo maita maingi muno na ni auga wega arari Nyandarua na auga arakiri ha kwa haraka no ria ka gukiri Nyandarua ya kwa haraka na Nyandarua ya Kalou na indako ndagutariria ndakwira githurano gya 2022 ni twagiriire gukorwo tugitikira na nikio waigwa ndera Jubilee ni wega metikire ati ti Jubilee yacagurirwo Kalou mundu uria wacagurirwo ni kiaraho independent ta mundu ti kiama marorire tondu ono ngirora andu aria angi macagurirwo othe ni UDA yacaguragwo no tondu kiaraho ni ari na uhusiano wake na andu kwa miaka 10 na agakorwo ateithĩtie matura macio niki andu maugire na ni wega twiririkanie Gĩkũyũ na tutikatikire kuhĩngĩcwo ati ODM matũrĩtie hinya wao ni gukorwo mahotete gukorwo magicagura abunge 60 na kindu na nikio makoretwo the rate right honorable Raila arari na hinya ucio muingi muno koguo ithuĩ ntugite DCP ni tugwaka kiama kiu na kuria Kalou no ngwire twina uma mukinyaniru atigite kiu ni kia DCP na ngwire UDA tondu ugukiura ndagitungaga wa ndugu ndigwiciria no makoma kirugamia mundu kuria Kalou mekurugamia na marute bia magirugamia no wega maririkane atiriri rita riri titakuria twariembu na no wega turirikane atiri utiganu ni uriku utiganu ni umwe na niho hau ndirenda guka ni agweta uhoro wa kiama kia DCP ikona waragania na ngoretwo ho na ni turikaniire ni tukugia na waragania na ni ukoretwo ho no ni rebu twaria na DP maitwira kiama giki kiari gitu na kina tugithikaniria as united opposition na tugitigana na
na gite kiu na makirugamia mundu ni wonire uria gwathire but Kalou ni tofauti na kuria Embu tondu thaici kuria Kalou already onimetikirite mwena ucio niturakimenya Embu ni gwatuika ni kurenda kugayo Mount Kenya East na West although ni gwakiremire no ni twanotire na tukiona ukoro uria wathire na mbere kuria Embu no ukoro ucio no tumacue ati nduguthie na mbere kundu gugwitwo Kalou no wega kunoti ati githurano kiria giekirwo ri jaji ni araugire kura itarwo ringi itwo ciganona niguo tuone no wacindire tukirikia tujire andu gucokera andu wa Kalou ndimere atiriri ni responsibility yao by the way kuonania murugamo witu twita Gikuyu na mamenye utati ni bara na UDA ndiroka kurehe mundu kuu ni kumenda irenda guka gwithima hinya tumere matikamehe kanya no ga kwiganithia ati Gachagua ndari na kirimo uguo reciria andu mangiheo kanya makanange utonga wa bururi uria andu aya marananga utonga wa bururi andu ni magirirwo kumira na murugamo umwe na mamonie tutiri hamwe na inyui neyo ni responsibility yao na ni kanya kao meke ate oho ningi no tukumera mecagurire mutongoria mangihe mitamu ithatu toria marahete kiaraho gutiri mundu ucaguragwo ringi na ringi na ringi atari mwega kuguo maririkane ona kwi bara cia ciama mecagure mutongoria mwega na no wega njokere uguo ndauga na mukona tari you see Matiang'i ndari arathie kwira andu Mount Kenya macagure Jubilee kuma iguru ngina kenda no githii ni augire uguo nikio ndauga atiriri mundu ugaga uguo kuria kuri gwake kiama giki ri tungicagura Matiang'i atuike president ri no gatuika party leader wa Jubilee you get it ngorani ya UDA ri na Jubilee kiririku tado presidential candidate wa ori takiri witu kuguo twere Gikuyu atiriri kiama gitu ni DCP twita Gikuyu but then twere mutongoria thaithe mbeu ndiri tondu wiyandikithia wa kura ni uguthie na mbere kwa thiku 30 reke tutigirire target iria turi nayo ni twatuika akumikinyaniria thiini wa kuria twetu twina target ya kura 14,000 new registration reke tutigirire ni twa register andu acio njoke njuge andu a Kalou ni tuguka kuu kwanyu na ni twihokete na tugetikia ati ni mugutwamukira na mutuike gitio toria tukoretwo tumutiite thank you muno asante sana thank you muno makiria Dr. Muchemi Wachira oro hamwe na Kimani Mwangi ni gukorwo hamwe na ithuĩ rucini rwa umuthi na gututeithiriria gutokwo maingi ma maria marathie na mbere uria uteti urathie na mbere kuigariura asanteni sana thank you so much nitukenagariria twakorwo hamwe na inyuĩ asanteni sana thank you muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ tuthiete wega muno makiria tugukorwo tukiingira ikereka ritu ria muthia tucenjie gia hanini twambe tutigane na cigia uteti ni turamenya ati ciana kwa ihinda riri ire ihinda-ini ria rutha ni maundu maingi muno marathie na mbere hena maundu ma social media hena horo wigie kumenyerera ciana citu ihinda riri thimu angikorwo ni TV angikorwo ni tabs maundu maya mothe ni maroka na maundu matari mega koguo wewe ta muciari ri wigiririku waku ni uriku hari gutigirira ati ni waramata mwana waku wega ni wamumenyerera na njira iria yagirire ihinda riri ari mucie tondu ni wigiriki waku thii na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ tugukorwo na Dr. Paul Wanjohi mutaramu wa githomo nigetha akorwo agituteithiriria turi aciari uria tubati gukorwo tukiramata ciana citu ihinda-ini riri ndugathenge mitambo-ini nikina niwe wa mwonirie wima wira meraithi matari thitoko no maguta na gutanura njuiri na nguo miniskati wo ikinyete o maru kayo kaega muno gatemaga mwene tiga kurera riria kureagira Guinness na nyama ya gucinwo na nguo beca-ini rwamuragia cimaku kimwe kaburi
bata nĩ arore ake ndĩgathire ũirũĩ na rũngithagie bondĩ mamona magaitaruta kayo kaega mũno gatemaga mwene igakorera rĩrĩa kũrehagĩrwo nginyĩci na nyama ya gũcinwo na kuo bĩaca-inĩ twamũragia ceimakũ kĩmũwe kaburi nguere imabaconiyo kamwĩra mwarĩ wakwa ũrorĩmia gũkumia gakũneago ngiri gatheka mũno ĩriganĩro nginya kũmwĩre gitagĩre kayo kaega mũno gatemaga mwene igakorera rĩrĩa kũrehagĩrwo nginyĩci na nyama ya gũcinwo na kuo bĩaca-inĩ twamũragia ceimakũ kĩmũwe kaburi makoni akirutite wira bathina kinyoi matatu yake ndĩngĩonereaga wĩra kayo kaega mũno gatemaga mwene igakorera rĩrĩa kũrehagĩrwo nginyĩci na nyama ya gũcinwo na kuo bĩaca-inĩ twamũragia ceimakũ kĩmũwe kaburi Mesiene merito nyina wambugwa Mesiene merito yakagwo nĩ kũrekanĩra Mesiene merito tũita wa mũcuku Mesiene merito yakagwo nĩ gũkiranĩrĩria Maina wa Kabiru ndũgate mũtumia ũhike ũngĩ Ona ũcio ũngĩ ũgũka mũirũ rĩmenya ti mũraika Mesiene merito Mesiene merito mesie no nogonaga emerito mesie no nogonaga emerito mesie tene nĩciũganagĩrwo twĩre tũmenye twĩbange tene nyarari tinjiare mĩciĩ merito mũthurie gũtiga mũkakĩng'orota aitagwo nĩ mĩhĩndo yakwa nĩ kangua gĩkunga kwa mĩidi mũtumia mũhiku nake ahĩngagwo nĩ ituke magũrũ akĩrũga benji akinyĩrĩte kamwana kamakara mĩciĩ nĩ merito mĩciĩ nĩ merito mĩciĩ nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ tũthiĩte wega mũno makĩria na ta ũrĩa ngũkũmenyithĩtie hau gabere nĩ tũkwamba tũcenjie gia hanini twambe tũmũrĩke cikonainie na ciana citũ ihinda-inĩ rĩrĩ marĩ rũtha nĩ ũndũ wa gũkorwo mahingĩte thukuru-rĩ nĩ maũndũ marĩkũ we wĩta mũciari ithuĩ twĩ aciari tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmũrĩka atũbatiĩ gũkorwo tũgĩkĩrĩra mũno makĩria nĩ maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere nĩ maũndũ maingĩ mũno makĩria mokĩte na social media na ona mũno makĩria gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ atĩ mwana acoka thukuru-rĩ nĩ egũkorwo arĩ on track mũno makĩria nĩ ũndũ wa mũtaratara ũyũ wa CBE he maũndũ abatiĩ gũkorwo agĩka makonainie na CBE nĩguo gũtigĩrĩra arĩ mũtaratara-inĩ ũrĩa wagĩrĩire na nĩguo gũtũteithĩrĩria gũtaũkwo maya mothe na ona motaro maria magĩrĩire nĩ mũndũ gwĩtwo Dr. Paul Wanjohi ũrĩa nĩ mũtaramu rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ tũkenaga rĩrĩa twakorwo nake mũno makĩria maũndũ makonainie na mũtaratara ũyũ wa CBE maũndũ makonainie na gĩthomo gũtara aciari ũrĩa mabatiĩ gũkorwo magĩka
ona muno makiria ihinda-inĩ rĩrĩ. Thengio muno makiria Dr. Paul wa Joho. Uri okuo? Ndiĩ na kaũru. Ngai nĩ akũmenyereire. Amenyereire wega biũ. Yes. Na njĩra andũ ndahonokire flood cirarĩ kuo. Nikio tondũ nona rĩu andũ aingĩ mũno nĩ mathire. Tũkera Ngai nĩ thengio. Na ũnjĩtĩkirie njoe kanya gaka. Nyambe ngeithie andũ maranjĩrire ndakinya gũkũ ndĩmageithie. Aciari, arutani na arutwo othe a thukuru yetagwo Sharp Education Center mwena wa Kayole marahinga thukuru umuthi na matigecirie nĩ April Fool's Day marahinga thaa thita no irerege maino kwa thaa 10 na nĩ thukuru ithomagwo April Fool's Day ĩyo tio oroho njoke ngeithie andũ mehara hetagwo Orunana Gardens harĩa ũgĩthiĩ Moore Hills andũ merĩgĩte gũtũ host na tũgĩkena mũno tondũ nĩ twarĩ na andũ a gĩthomo kũu na tũkĩrunga maingĩ marĩa makoniĩ ũhoro wa CBE koguo mũthenya wa ũmũthĩ no ngwĩre nĩ wega tondũ he maũndũ marĩa maingĩ tũkwaria marĩa makũmateithia. Thengio mũno makiria nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ na nĩ tũramenya atĩ ũguo ngũgwetete kwa ihinda rĩrĩ ciana cikĩrĩ mĩciĩ nĩ uga kwĩna arĩa marahinga nginya mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna arĩa mahingire kiumia kĩhĩtũku. Twĩũrie nĩkĩ gĩatũmire mahinge tene. Ona tũthiĩte mada ya ũmũthĩ rĩ nĩkĩ gĩatũmire ciana especially cirĩ thukuru cia public cihinge tene. Ũcio nĩ ũhoro ũrĩa turauga capitation kwa kũigana capitation nĩ gũcererwo. Tamu ĩno ciana cia grade 10 nĩ cia joinire senior schools na ciana icio ciakorire capitation ya form 3 na form 4 neanĩtwo. Rĩu koguo icirĩ hatirĩ capitation ĩyo yatũmirwo ya kwata gũcinyitĩrĩra koguo arutani rĩ nĩ ata mangĩrekire no ici cihingire gatene nĩgetha mathabu matikaherĩgĩcane tondũ na matũmirwo itiatũmirwo ciganĩte koguo na tũtarĩtie mũno nĩ ndĩroria thirikari reke tũtuĩke andũ mena ũigĩrĩrĩki rĩrĩa tũrahutia maũndũ makoniĩ ciana citũ okorwo nĩ mbeca iria cia kũmateithia thukuru cigatũmwo hingo ĩrĩa yagĩrĩire nawe mũciari tũbeca tũratũnini tũrarĩha bithi especially thĩinĩ wa thukuru cia public tũkarĩha on time tondũ principals aingĩ nĩ marathumbũka mũno tondũ matirĩ na mbeca cia kũigana nĩkĩo ciana imũraigua ciinũkire tene ta rĩu ciana cinũkĩte wiki ĩmwe mbere hena thĩna mũingĩ tondũ nginya syllabus kũmĩrĩkia nĩ hegũkorwo hena ũritũ ciana nĩ ciainũka nĩgetha mbeca cihonoke no ciana icio citikahonokia mathaa marĩa morera. Sure. Yes. Koguo go catch up wakorwo nĩ thĩna. Hakorwo hena ũritũ mũingĩ. Thengio mũno makiria nĩ gũtarĩria ũhoro ũcio. Maũndũ nĩ macenjetie mũno makiria na matukũ nĩ macenjetie ũngĩringithania ũrĩa maũndũ marĩ tuge around 10-15 years ago hĩndĩ ĩrĩa ciana ciathiĩ ihinda rĩa rũtha gũkonekana ta kwarĩ na maũndũ maingĩ ũguo magwĩka ciana nĩ ciathiaga nja ũguo gũthaka kwari na activities ona ngĩkorwo ti ũhoro wa CBE rĩ kuonekanaga ta ciana ciĩna maũndũ maingĩ ma gwĩka no rĩu ũrĩa kũhana Dr. Wanjohi maũndũ nĩ macenjetie mũno makiria ũngiuga nĩ challenges irĩkũ aciari a thikũ ici maragerera makiringithanio na aciari a hau gabere tuge 10-15 years ago ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa rũtha. Nĩ thengi mũno mũmbi witũ na njuge atĩ nĩ warora maũndũ na njĩra njega matukũ marĩa tũrĩ namo ti matukũ marĩa marĩ kuo mĩaka 10 mĩthiru mbere biũ nginya ona rika rĩrĩa rĩrĩkũ nĩ ũretwo Gen Z rĩrĩ inini na ũngĩrora nginya hingo ĩrĩa we wathomaga wahinga thukuru na maũndũ marĩa wakoraga mũciĩ timo mekuo tondũ mahinda marĩa tũrĩ nĩ matofauti mũno na marĩa marĩ hingo ĩyo nĩ ũndũ woguo rĩ ta rĩu ithuĩ hingo itũ twahingaga thukuru twahinga nĩ ndamenyaga majukumu makwa igũrũ wa gwĩka revision ya maũndũ marĩa tũthomete hingo ya term nĩ ndamenyaga ũhoro wa ng'ombe nĩ ngũrora kũrĩmĩra kwanja tamu ya ino tamu 1 yakoragwo ya kũrĩmĩra mbembe na mboco na nĩ tuoĩ ona twainũka ũcio nĩ gwĩra tũkũruta igũrũ wa mothe twahusikaga mũno na ũhoro wa mathako no njuge atĩrĩrĩ hingo itũ gũtiarĩ na maũndũ ma TV gũtiarĩ na maũndũ ma thimũ koguo maũndũ ma social media matiarĩ kuo actually TV ĩrĩa yakoragwo nene nĩ ndirikanaga jirani ũmwe witũ akona TV yetagwo aga Black Wall something Black Wall adikane Black Wall yako ihana ta nyũngũ ici cia ũgĩkũyũ na ũkũ thutha na hingo ciothe ona mwathie mweciragia Nairobi gũtũraga kuraga tondũ twarora TV-inĩ ihana ta no rĩu ũkakora kũ mathaa ma hwaĩ-inĩ nĩkuo twathiaga gũthikĩrĩria kuona news twathiaga kuona news gũtiarĩ maũndũ mangĩ na ko nĩ harĩ movie twathiaga kuona nĩ harĩ thinema ĩngĩ yetagwo watoto kaeni chini ndikana we nĩ wamĩiguĩte gwitũ kũrĩa nyumĩte yokaga o tarĩki 12 koguo nĩ twamenyaga ta rĩu wiki ĩno ĩroka
tariki 12 nä gåka koguo gutirä na maundu atä mathimå atä tutinde tukirora movie thimå-inä atä nä ũrona kwĩna smart tv ya ũmenyaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere America. Maundu macio magacenjia muno na niho ndingĩra aciari aitũ atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũrarera ciana kana rĩrĩa tũrarora ciana citũ ciauma mathukuru cioka hingo ya holiday rĩ, tũtikamaige ũrĩa twaigagwo hingo itũ. Tumenye ĩno nĩ generation mwanya na generation nĩ tũngĩaga kũmĩrora wega rĩ, hihi no ĩgegenyũke, no ikinye njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na no tũmahĩtĩrie. Twambe tuge atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere, mwana ũyũ Tony oima thukuru ararĩ kuo mĩeri 3. Yes. Na thukuru nyingĩ itikoragwo na maundu ma TV, maundu thimu mwana kuono na thukuru ni hatia, actually ihana ta mundu angĩtwarwo kamĩtĩ. Koguo rĩu mwana oka mũciĩ hihi nĩ arenda kuoya thimũ. Oya thimũ ĩno rĩ, mũciari nĩ abatie kũyũria mwana either nĩ wa primary kana nĩ wa senior school kana nĩ wa secondary school, thimũ ĩyo ekũmĩhũthĩra na njĩra ĩrĩkũ. Kaingĩ ciana icio cioya thimũ cia ciari, harĩ ciana cithiaga nĩ uiguaga ta rĩrĩa kwarĩ na maundu ma Gen Z, cigathiĩ X, igathiĩ Instagram, na ingĩ igathiĩ nginya sites ingĩ itarĩ njega. Ciana nyingĩ nĩ ihetwo mathomo moru kũgerera thimũ ici, na no njũrie aciari atĩrĩrĩ, mwambe mwarie na ciana wona cioka holiday, reke cimenyerere mũno mĩhũthĩrĩre yao ya thimũ, tondũ kĩrĩa gĩothe wĩkĩrĩte kĩega hingo ya tamu ĩyo yathira kana na maica marĩa mahĩtũkĩte, thimũ ĩno no kĩhagũre na wiki ĩmwe. Na mwana waku urarĩ mwana mwega rĩ, wanjie kuona nĩ anjia gũcenjia mĩtugo, nĩ anjia nginya kũhana ta mũndũ ũngĩgũcokeria, nĩ anjia gũtuĩka mũndũ ũtangĩkorwo na moko make. Nĩ ũndũ ũguo rĩ, tugerie mũno kwamba kwarĩria ciana citũ maũndũ marĩa meragwo do's and don'ts, na ndĩmere aciari ndũkae gwĩciria atĩ tondũ we ndũgũrĩire mwana waku thimũ ndarĩ nayo. Na haha ũnjĩtĩkĩrie njuge atĩrĩrĩ, ndanera aciari mĩcemanio-inĩ tondũ nĩ njaragĩria aciari kũndũ kũingĩ atĩ ũngĩkaigua mwana waku atĩ ararara TV-inĩ akĩrora ibindi ingĩ ciũkaga ũtukũ, ndũkanoe TV atĩ ũhingĩre bedroom kana hihi mũmĩũrage nĩgetha ndakonage TV, na ndũkariganĩrwo ndĩraria ũhoro wa thimũ, no ndĩrakũrĩa intaneti ũguo. Ũngĩhingĩra TV yaku kana ũmĩ-disable nĩ hingo wathũkia, tondũ kwa jirani yaku kwĩna TV. Na rũciũ wathiĩ haca ĩrĩa ũgathiĩ, mwana waku agathiĩ kwa jirani, kũu nĩkuo magatinda makĩona TV, na kũu nĩkuo maũndũ marĩa maingĩ moru monekanagĩra. Koguo ndĩroiga atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo mwana waku ndara access thimũ mũciĩ, nĩ wega ũmũhe skills ciria cingĩtũma thimũ ya jirani yake kana cia mũrata wake amĩhũthĩre na njĩra njega. Tondũ rĩrĩa mwana ũcio waku athiĩ nduka-inĩ, rĩrĩa mwana waku athiĩ onokorwo nĩ kanitha, kana rĩrĩa athiĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe megũcemania hingo ya holiday, mwana ũcio nĩ egũcemania na ũngĩ wĩna mobile phone, na hihi nĩ megũthiĩ sites me hamwe, na sites icio rĩ itirĩ na limitation, othe megũthoma maũndũ mega na megũthoma nginya maũndũ mangĩ moru. Nĩguo. Thank you muno makiria Dr. Wanjohi, tuthiĩte wega muno makiria. Nĩtũgũkorwo tukĩhũmũka oro hanini tu, no nĩtũracokereria na nĩ ũhoro wĩgiĩ kũ-balance maũndũ maya mothe, tondũ ona wamũhingĩra rĩ no egũkorwo agĩetha njĩra ingĩ cia kũ-access, angĩkorwo nĩ TV, angĩkorwo nĩ thimũ ĩyo, nĩ basi rĩ mena maũndũ maya mothe. Koguo tũkũ-balance atia maũndũ maya mothe nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ciana citũ nĩ ciarũngara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ihinda-inĩ rĩrĩ menaga freedom gaka merũtha rĩ, maũndũ megũikara atĩa. Thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ, nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Ũrerorera Kameme TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Easter Weekend, Jumamosi mweri ya April, Kegwa Super Outdoor Arena. Moikari wa jujada korea kuregeshairi Kegwa Super Outdoor Arena live Korea Maxland Hotel Venia wa Juja City Mall. Rwe borori githione Kavewa Jerry Salemian Mike Mfalme Nake DJ Karis Outkaderia Yepo Nie Fast Officer Jeff Njoroge Tohie Kegwa. Iweria shire ngoro-inĩ we mwendwa ta ikara thĩ ũnjĩre ũrĩa sweet ũranjĩrĩte ira
sege waigua uru nenie Tushemanie Jumamothi tariki 4 April Easter weekend Maxland Hotel Juja City Mall Kewa kuihua murio live on Kameme TV na Kameme FM. Woza mokala izweka mwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabujeng ni kama sawa kururumia. Na niye Wanjifu James aka Miss Kanyoni aka the Lioness kumaza keda shahoine kinyaza 11 shahoine Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwabererio Monday, tugakurehere #Afro Monday edition. Namwa wakere, tukaigira dhini wa kanitha wa Reremboka. Naguo wagatatu ni Wagwa Wednesday. Naguo muthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugashoka makinya mere na thutha #TBT. #Siaugavere ni Throwback Thursday. Kang. Naguo wagatano toka malo. Anguka nao. Tukaindekeria wiki in style. Veine wa Cocktail Friday. Anguka nao. We got the juice. Twende down low now. Anguka now, twende down low now. Nĩ ngatho mũno nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ nĩ gũthiĩ na mbere gũtũcagũra twĩna Dr. Paul Wanjohi ũrĩa nĩ mũtaaramu wa gĩthomo nĩwe ũratũteithĩrĩria gũkorwo tũgĩtaũkwo na tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ihinda rĩrĩ ciana irĩ rũtha cukuru nĩ hinge mabatiĩ gũkorwo magĩka atĩa aciari mabatiĩ gũkorwo makĩramata ciana ciao na njĩra ĩrĩkũ nĩ tũramenya maũndũ nĩ macenjetie mũno makĩria no na thengia wa mau mothe no mũhaka tũkorwo tũgĩetha njĩra cia kũgitĩra ciana citũ in a healthy way na gũtigĩrĩra maũndũ nĩ magĩrĩra tũgĩkuruhanagia ona mũtaratara wa CBA maũndũ-inĩ maya mothe thengiũ mũno makĩria Dr. Paul nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ hihi angĩkorwo no tũtarĩrie social media na nenda cia kĩrĩu icenjetie ũrĩa ciana ikoragwo spend their free time na njĩra hana atĩa nĩ thengio mũno no itanacokia kĩũria nyambe njĩre mũciari ciana nĩ hingo ciakinya mũciĩ kuma mathukuru aitha nĩ ndĩ kana nĩ boarding ũmenye rĩu we nĩ waheo jukumu ya gũtuĩka mwarimũ na we mwarimũ ũtuĩke mũndũ mũgĩ ũhoro wa gũkũma ciana tondũ wa hihi majukumu marĩa wĩ namo nĩ wĩ mũciari nĩ njĩndũ tũrĩ ta mwarimũ no ngwambe kũhe tips wakũma mwana waku atĩ nĩgetha eke maũndũ marĩa ũrenda mwana ũcio akwanjia kũrebel koguo tũtigakũme ciana tũcielewe ũrĩa cihana ũndũ wa kerĩ na nĩ wa bata mũno mũmenyage atĩrĩrĩ mwana no age gwĩka maũndũ marĩa ũramwĩra no eke maũndũ marĩa aragũthikĩrĩrio kiuga no age gwĩka maũndũ marĩa ũramwĩra no eke maũndũ marĩa arona marĩa we ũreka ciĩko ciaku nĩcio mwana akobagia mũno no rĩu marĩa ũramwĩra rĩ hihi akorwo ũramwĩra memega marĩa mega kaingĩ matioyagwo akorwo we baba na mami mwe mũciĩ na ciana cioka ciakora nĩ mũtiraiguithania nĩ mũranegenania rĩ ũmenye mwana ũcio hana flash disk ĩrĩa ĩtarĩ na kĩndũ thĩinĩ kĩrĩa mũrekĩra nĩkĩo gĩgacoka gũthaka yathiĩ thukuru kĩrĩa mũrekĩra nĩkĩo gĩgacoka gũthaka mĩaka ĩroka koguo rĩrĩa ciana ici ciroka mũcihe environment njega akorwo mwĩna kwaga kũiguithania
hithani maundu macio tondu na mukimicamanisha na itiareho ciana mutigacionie differences cianyu ciana mutigacihure ovyo hatari gitumi na mwana angikorwo ni oka na ni eka ihitia aba umenye niki giatuma eke ihitia riu tondu mwana no ahiti agiciria ni wega areka umuhure ucoke regret riu tugicoka guthii horo wa social media no ndimwire ati ni kindu kimwe gicenjetie meciria na mawiko ma ciana nyingi mbere biu social media turero ni mwarimu uria utakanikaga na ni mwarimu uria unyitikaga na hinya na njira nene muno tondu rira mwana oya thimu kana oya smart tv maundu maria ekurora haria maingi mathia maga stick maidine yake na ma stick akorwo ni athoma maundu matagireire maundu macio mwana ni mwaturaga agiciragia uhoro wamu na ndimwire he ciana nyingi muno ciwete maisha matarĩrĩrĩ maisha ta maria metagwo artificial tondu rura marona social media hihi makona ginya kindu giaketwo na AI mareciria uguo niguo maundu mabatie gukorwo mahana mageciria okorwo we niwe muciari ubatie gukorwo ura produce indo iria marenda okorwo ni mbeca ciana nyingi kuringana na cionaga social media ini ciuya ati muciari ndangiaga mbeca na ni undu uguo mwana ainuka akorwo wi tauni ni moi breakfast ni ki na ki hari lefoira moi no muhaka marie kindu kina fulani rucini hari aria ange moi okorwo ni muciari na kuria icagini no muhaka hihi ndume korwo ho kana kindu ta kiu uguo na ingiaga ciana icio ni gukorwo citari njega citari na gikeno koguo ri thimu ino kana tuge horo wa social media ira ikuo muthi ni rathomithia ciana maundu maingi maria mega na maria matari mega no riu yohana muciari ri wina jukumu nene muno ya kwamba guteithia mwana waku maundu maria mabatie kumugacirithia uhoro wake wa rucio tari wona mwana oka handu ha mundu gutura thimu-ini tondu rakora ati na uyu reke ngwire mwana wa ceke witikirie ngwite ugu thimu ino neo yaku no tukorwo twi haha studio no thaka ugu na handu hatwaranirie ri ukore ndirariria aratakora me Alaska na urariria ku ara me Jeremani ukona on how ndiroya mathaa meri ngiaria nao na yoko ya mathaa matatu riu mathaa maria tungigeire maitu nawe kwaraniria ri tutire na hingo ya kwaraniria the same thing thini wa meci ukona mwana oka ena thimu yake dadie na thimu yake mamie na thimu yake muiritu wa wira kana uri onge ena thimu yake riu nyumba hata gukora ikirete ginya mecirie gutire mundu no otheri o mundu ena uria areka no uyuria atiriri ni biashara iriku ino o mundu ara conduct twabe tuthie tutirario horo wa baba na mami tuti maundu maria mena moi no tuyurie mwana ni biashara iriku ara conduct na thimu ungimuria agukwira especially higono ya CB ni research tureka na ungithio kore research irereka ri ugukora mwana ucio ari kiri woro-ini ya X mekuma ke exchange ideas na riangi na nundu woguo ri social media umuthi ni ratuma mathaa maingi maria makorwo mari productive kana maria mangiteithia ciana citu cigakorwo mari ciri andu ega makorera tondu ithaa riria uri thimu-ini hatari undu wa bata ureka ni riora na ni riora fiu to guo wiki tondu turamenya ginya TV citu ni twikite smart smart yati ihana o ta thimu ino muciari okorwo ndui TV yaku okorwo ni smart na thimu yaku cihanaine kuhanana tondu ona mwana ni program na thimu ino yaku na kiria giothe arenda akona TV ini akorwo nduri na wifi mwana ni agwika kindu gitagwo hotspot na a hotspot gutiri kiria atakuona koguo ri we riria we busy hihi wathie toro nigetha urore maundu maria urenda gukirora nake mamie kitchen akiruga akiroraga thimu-ini in fact thiko icirio nyingi muno ni iracura tondu mami nake ni atwikire muno maundu ma social media no ndirario horo wa mami na dadi umuthi twathio horo wa twana kana arutwo riria murutwo wa mutiga handu harore kindu kingi mutaithie eguthie movie-ini na wathie movie ici marathie ri imwe ni iratuma mathie ginya kundu kwina mathomo matari mega ugakora ginya kwina cults ciranyita maidi ya ciana mwana agathia gathomithio maundu moru mwisho kaigwa mwana ni atwika mundu wa drugs mwisho kaigwa mwana ni atwika lesbian mwisho kaigwa mwana ni atwika gay mwisho kaigwa mwana ni atwika maundu maria matagireire no ni undu wake tondu we muciari ndwamutarire wega ni wamuheire freedom handu hangi akorirwo agikondoro kamutaithia rucio ri agithie thiini wa gadget ira uigite nyumba yaku